witũ. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku. Mwaka ũcio ũrathirire twarũgamĩtie haha na tũgĩkanja maũndũ, tũkĩregana na ikuũ, tũkĩregana na mĩtino, tũkĩregana na ndwari, tũkĩregana na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na nĩtuonete wĩkĩte ũguo. Ũguo wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, na nĩkĩo tũtirĩ na nganja tũkĩrũgama haha ũmũthĩ kwambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, na tũkiuga ona mwaka ũyũ moritũ marĩa mekuo matiĩtũhutia na matiĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Thank you, Lord. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimsifu na tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Tukimwabudu, tukimsifu na tukimwabudu Bwana. Ambararia moko maku na igũrũ. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana. Haleluya. Na tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana. Haleluya Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tutuĩte matua mega na marumu ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Tutuĩte matua mega na marumu ma kuga we nĩwe Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jireh, nĩtwagũtũgĩria mũno. Ũtũrĩte wambararĩtio, ũtũrĩte ũtũgĩrĩtio. Nĩ thengio Ithe wa muoyo, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi,
twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru twamirira twiga wi mutheru twiga wi mutheru Mwathani twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru Jesu wi mutheru Ngai mutura muo wi mutheru muno Mwathani tugocagwo nĩ ciũmbe inya iria imwe na athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithia mothiũ mao thĩ magũrũ-inĩ maku magakũinamĩrĩra makoiga wĩ mũtheru na ithuĩ tũiga wĩ mũtheru Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũiga wĩ mũtheru Mwathani tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ tũiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Jehova wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wĩ mũtheru Mwathani. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, twasema Baba twasema wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio twasema Baba twasema wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na twasema Baba twasema haleluya. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe. Kamũrathĩinĩka atĩa? Mwathani arogoshwo. Kamwahuta tene atĩa? Kanjĩkai ũguo kanitha wa Ngai. Mwathani arogoshwo. No ũguoya moko macio nduoe wega ũkiuga Jesũ nĩ Mwathani ndũgũtiga kũmuoya. Mwathani arogoshwo. Ndũgũtiga gwĩka atĩa? Ndũgũtiga kũmuoya. Uga ameni. Na ndũkũmuoera gĩtanda-inĩ ũtũũro mwega wĩna muoyo wĩna hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ndũgũtiga gwĩka atĩa? Ndũgũtiga gwĩka atĩa? Ndũgũtiga gwĩka atĩa? Na kuuga Jesũ nĩ Mwathani arogoshwo. Nĩwaigua thauti ĩyo? Nĩũramĩigua wega? Yaku nĩũramĩigua? Nĩũramĩigua wega? Thauti yaku nĩũramĩigua wega? Ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe. Ndĩrĩ kũndũ ĩreka atĩa? Saitani endekana nde? Saitani endekana? Thauti yaku ndĩrĩ kũndũ ĩreka atĩa? Atĩ warĩrie gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru uganie tinie kwaria ũguo hana
gathĩrĩrie mũnyũmbi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe Daudi bũrũri wa Isiraeli ũgĩũkĩrĩrwo nĩ thũ, na wokĩrĩrwo nĩ thũ Daudi ndamakire, ona ndainainire, no kwĩharĩria eharĩrĩirie wega, akĩhotora Ebodi, Mwathani arogocwo, akĩhotora kĩ? Akĩrora magũrũ urameni, akĩrora gũkũ kũngĩ urameni, haya ndiwemeni, agĩtukia magũrũ make urameni, akĩigua mena hi, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na kĩ? Haya, nĩ ihinda rĩa gũteng'erania? Nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na kĩ? Nge na hinya na urameni, macio magũrũ maku, andũ arĩa marateng'erania nawe matiĩkũnyita, tondũ mena hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Macio magũrũ maku timo marwaraga arthritis. Mwathani arogocwo. Maya nĩ makweherera, nĩ magũtungata Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Na no nginya tũkĩine rwĩmbo ugai ameni. He rwĩmbo tũinaga tene tũrĩ anake, ngũmbũka nyume thĩno. Rekei tũrũgarũre. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtigũikara rĩera-inĩ, rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Mwathani arogocwo. Tũtiĩkanĩtie wĩra wa ndu, tigũikara haha ũguo, haha nĩtũkũnyitĩkana, tondũ ona ndaimono cia rĩera-inĩ irĩoha. Haiyaĩ, ithuĩ nĩtũgũthiĩ haraihara, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Daudi akĩrũmĩrĩria thũ, akĩona thũ ici nĩciaingĩha, na itikũmakia, na itikũngĩtĩra hinya, tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No magũrũ ahoeire, akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kuma, na gatathi akĩinaga rwĩmbo rũrũ. Na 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 inyuĩ mwarĩ ho ũrĩa mwakwĩra rwĩmbo rũu mwarĩ kĩ? Na tondũ biũ mwĩho ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda citiĩtũnyita na itiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Wagĩtukũ ũkahaha nĩgetha tũhe kĩgoco. Ũkahaha Wagĩtukũ, nengerwo maikroboni hau tũhe kĩgoco, tondũ tũgoce Ngai, na tũkĩrĩkia kũgoca Ngai nĩngũmwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ndĩrĩ twambe tũhũthĩre moko, Pastor Mwai, twambe kũhũthĩra moko ũmũthĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. You're
macini mukunikaga uguo gutire inyi ni mwaga kuina mahiga ni mageka atia ndenda nyite igongona tiria guthunguthia igongona ria kuria gucokia ngatho na guoko gwaku kuori uguo ngwire uri ukuga igongona ria kuria gucokia ngatho riria tukoragwo nario every Sunday tuikarite thi uguo mwathani arogocwo nĩ warĩkia kũrĩruta nyita ũguo na wakorwo ndũrĩ na mbahaca tiga kũigua kĩmaka nĩ ũndũ wa Kai na andũ metĩkĩre gũthonganĩra hanini na gũkũ kwĩna itĩ itarĩ na andũ ũguo ndũkone gĩtĩ gĩtarĩ na mũndũ wa gũgĩikarĩra nĩgetha andũ arĩa marũgamĩte meke atĩ mone ha gũikara. Bwana asifiwe. Nĩwanyita igongona rĩaku na guoko kuorĩo na guoko gwakĩ kuorĩo ndenda uge ciugo ici Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩũrahotanĩire mwaka ũcio ũrathirire na rĩu twĩ mwaka-inĩ ũyũ mweri wa kwambĩrĩria ta ũrĩa ũtũũraga muoyo amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa mwaka ũcio ũrathirire tondũ nĩũrahotanĩire nĩũrandũĩrĩire nĩũranyonekanĩire ndetĩkia nĩwamũkĩra igongona rĩrĩ. Amen. Amen. Igongona rĩrĩ rĩa ngatho tũkũruta mathandũkũ maya mothe me matatũ no magongona macio mangĩ marĩa tũharĩrĩirie nĩngũmwĩra hĩndĩ yamo yakinya tondũ no nginya nyambe ndute igongona rĩakwa ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi rĩgiĩ rũrũ Ngai anengerete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haiya mũtiuge amene mũtikuga amene. Igongona rĩu twambĩrĩrie harĩa na kwaya kayanoga mũrenda kũnjambithia mwana narua atĩa mũgĩthiĩ na mbere na worship kana na praise ũrĩa mũgũteithio nĩ Ngai andũ arĩa mambĩrĩrie harĩa ũguo kona-inĩ no ũhũthĩre ithandũkũ rĩothe no magongona macio mangĩ nĩ makĩambĩrĩria kĩa mwaka ma gũthũngũthia na to gwĩka ũrĩa Biblia yugĩte na to gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Mwathani arogocwo mũno nĩgetha Ngai atũrathime. Ũguo andũ acio makĩina twambĩrĩrie harĩa ũguo kahora tũtetĩhatĩkana tũke tũrutĩte magongona maitũ ma ngatho na no ũhũthĩre ithandũkũ ĩnĩ nĩ ũndũ wa raini kũneneha. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Womuthi niguo turaharuruka kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ mathiĩte thikũ nyingĩ na nĩ mũkũrora itĩ icio Eric. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ mathiĩte thikũ nyingĩ na nĩ kũrĩ andũ makoretwo mekuo 24 hours, kũrĩ andũ makoretwo megayanĩtie 12 hours, na wĩra ũrĩa mũrutĩte ti wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa mũrũgamĩte naguo ti wĩra wa tũhũ. Korwo nĩ thũ irorio, tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo nĩ thũ irorio, kĩgongona gĩa Theophilus kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhingio. Nĩ twecirĩtie ta tũngĩthira hĩndĩ ya korona, no ngĩra andũ aya na ngĩmacua ũguo nĩguo Ngai egwĩka na nĩ hĩndĩ tũkwambarara mũno. Nĩ ndĩharĩrĩirie hamwe na inyuĩ na hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel, nĩwe uma studio na nĩ njũĩ nĩ arĩkĩtie rĩu na tũrĩ live kũndũ guothe. Ũguo Ngai nĩ atũhotithĩtie na twĩ gũkũ gũkorwo nĩ tũroneka thĩ cia na nja na bũrũri witũ wa Kenya handũ wa rũma. Mwathani arogocwo. Ngĩaria ũhoro ũyũ andũ monaga tarĩ kwĩyugithia na andũ makona tarĩ iroto na andũ makona ta gũtangĩhotekeka, na kanitha nĩ waritũhire rĩrĩa kwagĩire na COVID-19, no Ngai ndaritũhire. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ maritũhĩirwo no kiugo kĩa Ngai gĩtiacenjirie kana gĩkĩgarũrũka. Kanitha nĩ ciahingirwo no ithuĩ tũtiahingire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguano. He hĩndĩ ndarũgamire kĩgongona kĩa njatha-inĩ na ngĩaria mĩgambo mĩritũ ĩrorete kũhinga ihinda rĩrĩa rĩambĩrĩirio rĩakinya, na ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya athamaki othe a thĩ magayũkane, kũmenyeke o mũthamaki na bũrũri wake matungataga Ngai ũrĩkũ. Na hau nĩho tũrorete na mwaka ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ mekwĩruta na mekwĩyumĩria. Na ngĩmwĩra o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria twana nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, ũguo noguo nake Mũisiraeli egũcokanĩrĩria andũ ake nguruwe-inĩ ya mathagu make. Mwathani arogocwo. Kĩaria mũgambo watũmire ona niĩ njiguĩte itekwagĩrĩirwo nĩ kũwaria, no nĩ Ngai wawarĩtie. Nĩ ngwĩhokeire wĩra ũyũ, na kũrĩa ndungata ciakwa cia tene ya Paũlũ matigĩire wĩra, harĩa Paũlũ akuĩrĩire nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mwakinyithia magũrũ kũu mũthiĩ mwambĩrĩrie wĩra kuo. Ũguo tũtirĩ tũrambĩrĩria rĩ, na nĩ hĩndĩ thĩ ĩkĩte atĩa ĩharaganĩte, nĩ hĩndĩ gũthũke. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuona Ngai tangiuga ũndũ acoke igũkwo. Nĩ ũkuona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tangĩcenjia. Haya, nĩ mwambĩrĩria gwĩtĩkia ningĩ na nganja, ningĩ nĩ mwambĩrĩria gũkararia. Bwana asifiwe. O haha noho ndarũgamĩte Reverend Rachel witũ wĩra na ngĩmwĩra ndekwandĩkwo rĩngĩ, na ngĩmwĩra enough is, na ngĩrũgama ngiuga rĩera rĩrĩ ti rĩamo, ona ithuĩ nĩ tũkũrĩhũthĩ mũkĩng'ethia o ũguo mwang'ethia noguo mwĩkĩte. Mwathani arogocwo. No ngĩcoka ngĩmwĩra mũririkanage ti inyuĩ ete nĩ niĩ mwe, ũguo inyuĩ nĩ kĩoneki mũrũmagĩre. Ũguo niĩ no ngĩgega ndingĩmaka tondũ menyaga ndũretĩkia. Mwathani arogocwo. Tena ũcio mũriganĩtie harĩa hagĩrĩire na wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie tũkorwo tũkĩruta ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũtikũruta Kenya tu,
tũraũruta thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngĩmwĩra mũkĩona tarĩ ithako, ambĩrĩriai kuoya passport ya andũ aitũ. Githĩ nĩ arĩa ngĩmwĩra ambĩrĩriai kuoya kĩ nginya ona arata aitũ ambĩrĩriai kuoya kĩ. Aiai nĩ igana moire ikinya rĩu tondũ nĩ kũng'e passport tondũ andũ matirĩ na wĩte. Ndikũmwĩra rĩngĩ ũcio nĩ ndakinyia hau. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũra-break mahoya maitũ ma thikũ 14 na nĩ tũrĩ na magongona marĩa tũharĩrĩirie ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ma first fruit. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte, kũrĩ andũ marutĩte, na rĩu mũgĩkũyũ wa kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa, ti gũkoroka. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Nĩ kũrĩ andũ macereirwo na igongona rĩa first fruit rĩthiaga nginya mweri wa 2 gatagatĩ-inĩ. Ũhoro ũcio ũkarĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, ndũrĩ mũcerere na ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩruta igongona rĩa first fruit. Nĩgetha Isiraeli rĩtoranĩrio mbara, Ngai ngoro yake yambĩte kwenda Musa. Ngai moko make mambĩte gũtambũrũkĩra Musa nĩgetha Musa ahotanĩrwo kwa Firaũni. Ngai ambĩte kũũhĩgia Musa tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki citingĩragwo na ũrimũ. Na nĩ mũkwendwo mũtuĩke andũ a gwĩtĩkagia ũrĩa mwaigua na mũgakinyũkia makinya. Tondũ nĩndamaka, tondũ nĩ mweri hakuhĩ 6 ĩrorete gũthira na gũtirĩ ona ũmwe kuma rĩrĩa ndarĩrie ũhoro wa passport woete passport. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mwama kinya ndaigua Ngai karĩa ndĩ nao tondũ ndũretĩkia nĩ ũreira. Ta tiga kwĩnyarara, ta menya we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ. We nĩwe Ngai ekũruta wĩra nawe, o ũkĩnyararaga, o ũkĩhũthagia, we nĩwe Ngai ekũruta wĩra nawe tondũ ndiĩhota ndĩ wiki na ingĩhingĩrĩria maũndũ mangĩ no ngorwo ndĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Mwathani arogocwo. Githĩ mũtiguaga makanitha nĩ maranyitana magathiĩ mabũrũri ma nanja kũhunjia? Githĩ mũtiguaga nĩ marathiĩ mabũrũri ma Isiraeli na kũrĩa kũngĩ? Niĩ ndikwĩyohithania na mũndũ ona itakũĩ tũgũthiĩ na inyuĩ tũhĩtagie njĩ tũragie Isiraeli nĩ ha? Mwaikũrũkĩra harĩa rĩ, mwakinya harĩa rĩ, nĩ harĩa kĩ? Mwathani arogocwo. Tũũre ithuothe twatua kũũra tũũre, twatua nĩ gũthiĩ Jerusalemu. Jerusalemu wĩkũ? Wona mwambatĩrĩra harĩa rĩ, mwaikũrũkĩrĩra rĩ, tondũ tũtikwenda gũtongorio nĩ andũ, reke tũtongorio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ ndũngĩnyona mũno ciama-inĩ cia hunjia na ti kwĩigania, no ũira wa maarĩ harĩ ũrĩa Ngai akoragwo anjarĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rũgendo rũrĩa tũgũthiĩ na inyuĩ nĩ rũgendo rũritũ na ti niĩ ndĩrũharĩrĩirie, nĩ Ngai. Ũguo wĩharĩrĩrie tũhunjie Ngai. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ kũndũ Ngai egũtũtũma tũthiĩ tũkahande kĩgongona tũtekũha tiga rĩu Kenya, mabũrũri ma kĩ? Nĩ ũranjigua wega? Wenda gwĩtĩkia wĩte ona he rwĩmbo ndĩramũrutĩire, aremi iguai. Rĩrĩa ndĩramenyire mũrĩ andũ a kũng'ethia ngoiga aremi iguai. Nĩguo mũraina mũrikĩrĩte nĩ ta kuuga ũrera ũcio mũriganĩtie. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũreka atĩa? Ũreĩra. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ tũkũũruta na nĩ tũgwathĩka. Mbara ona ciaingĩha itigakũmakie na itigakũguoyohie tondũ ti ithua mbere na ti ithua mũico.
na tigithia mbere gutoranirio ni Ngai na tigithia mwisho gutoranirio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Uguo Ngai noe gutorania. Ndĩrenda kuga muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya witũ wa magongona, na ngwendaga mũndũ mũhe ndagĩka nyinyi mũno tondũ igongona o rĩothe tũkũrĩrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamũrĩte. Mwathani arogocwo. Na igongona rĩrĩa tũrutagĩra kĩgongona-inĩ na magongona marĩa twanarutĩra kĩgongona-inĩ, haleluya, Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria na agatũigua. Na korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ twambĩrĩria wĩra ũyũ, twambĩrĩria kĩ? Ndũgakorwo na ihe, ndũgakorwo na kĩ? Ndũgakorwo na ihenya tafadhali, na ndũkanjĩre ndeng'erie he handũ ũgũthia. Niĩ ndirĩ handũ ndĩgũthiaga, ngũkaga kũ? Tondũ wakorwo na ihenya nĩ ũgũtũhĩtithia, na ndikwenda kwambĩrĩria nawe na njage kũrĩkia nawe. Kũhereria akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũrũgame na igũrũ, wambararie moko maku na igũrũ, ũmarorereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũkĩamũre na tũgĩtherie. Haha nĩho ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nĩho ũrutagĩra magongona maku mothe, na ũngĩaga kũrĩma na ũngĩaga kũhatheria, na nĩwe ũrĩrehage indo ciaku haha, na nĩho ũrehage hagĩa gĩko nĩ thĩna wa. Mwathani arogocwo. Ndoiga twambararie moko maitũ na igũrũ, twarie ciugo ici ngũkwĩra. Mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, kũrĩa tũrutaga magongona maitũ mothe. Tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo twĩhokeire tũrehage indo citũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũgĩtheria, wĩtĩkĩre gũkĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ingĩkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ĩtĩkĩra gũkũũmaga cianangi ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Ngai ingĩkaruta mũhothio wothe wa gĩkeno, reke gĩkeno kĩa ũhonokio gĩtũũre ngoro-inĩ yakwa. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo ndutaga magongona maritũ ma gwĩtigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ma kwĩyohorania na roho wothe wa rũthũũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩkahanda na ingĩhanda igongona o rĩothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai reke igongona rĩrĩa rĩothe ingĩruta rĩtuĩke rĩa kũnjarĩrĩria. Ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ niĩ njũkire, nĩ niĩ ndĩrehire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na rĩrĩ Mwathani, igongona rĩothe ngũruta na igongona rĩothe ndĩrutaga, rekaga rĩkanjarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ingĩgatuĩrwo gĩkuũ ndeng'ere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, nĩ ũganatia gĩkuũ kĩu.
ambararia moko maku na igũrũ wega ũroretie kĩgongona-inĩ. Ingĩgatuĩrwo gĩkuũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndenere kĩgongona-inĩ, nyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, reke gĩkuũ kĩu gĩgathata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩgatuĩrwo kĩoho nĩ tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo, ingĩgatemera kĩgongona-inĩ, nyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona gĩkĩ, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũkanjohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkagĩa ndwari gwakwa mũciĩ, ĩrĩ ya mũthuri, ĩrĩ ya mũtumia, ĩrĩ ya ciana, ĩrĩ ya andũ ngĩtanĩtio nao, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, gĩkuũ kĩu gĩothe kĩa ndwari ũgagĩthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke andũ akwa matũũre muoyo, reke andũ akwa matũũre muoyo, reke niĩ ndũũre muoyo kũgarũra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na ndanĩrĩra ndoiga, ingĩgatenerio nĩ thũ cinjũkĩrĩire, nyingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ũkahitha na ũkaharagania thũ ciakwa ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ, ndamũra ũtungata ũyũ, tondũ nĩwe wĩhokeire ndungata na ngombo cia wĩra waku. Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangari nĩo wamũrĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoge tũrĩ ũamũri-inĩ wa kĩgongona. Ambararia moko maku rĩngĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kũngĩkagĩa mbara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ingĩgateng'era kĩgongona-inĩ, nyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ndegane na mbara icio, nganje mbara icio, Ngai ũkaiguĩrĩra bũrũri witũ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki angĩkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, akĩhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ũkareka thayũ wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkagĩa ndwari ya kũnina bũrũri, ya kũnina andũ aku, tũngĩgoka tũnyitane moko, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ndwari ĩyo ũkareka ĩtuĩke ya gũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyamũrĩra handũ haha Mwathani, nyamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nyamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ingĩgoka ndĩna mathĩna ma kĩbamĩrĩ, ngũhoe Mwathani nĩ ũkanjigua na ũkahotanĩra. Ingĩgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ mũrũaru, Ngai nĩ ũkahonia. Ingĩkarekererio kĩrathimo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku,
nĩngamũkĩra kĩrathimo kĩu na nĩngũgũtũũrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ndatheria rũhĩa rũrũ na thakara Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarũtigithũkania na hĩa iria ingĩ ciothe. Rũrũ rwamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na akaheana, na tondũ nĩũtũũraga muoyo, ndĩrenda gũtheria kĩgongona gĩkĩ na gũkĩamũra na maguta matheru. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ wa kũhota gwĩthondekera maguta maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngĩamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha andũ aku magerere ho marute magongona mao ma maciaro ma mbere hamwe na arĩa marutĩte mũthamaki wa thamaki magongona ma gũthũngũthio ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Magongona marĩa mothe marutĩtwo na marĩa mekũrutwo ũtuĩke wa kũrĩha andũ aya kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you Lord. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ ũthamaki wake aitĩrĩirio maguta na kabũthũ. Mũndũ gwĩtwo Daudi ũthamaki wake aitĩrĩirio maguta na kĩnandũ na nĩkĩo rũhĩa. Ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga, no kabũthũ kangĩgwa gatũkange haha thĩ, ũhoro wakwa nĩ weka atĩ. Ndĩrenda gũtheria kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ waku Mwathani arogocwo, nĩ tondũ wakwa, nĩ tondũ wa rũciaro rwaku na mbara iria ciothe ithugundĩtwo na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo ndũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, theria meciria makwa, theria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, theria ngoro ĩno yakwa Mwathani. Ngai hotanĩra nĩ tondũ wa hinya waku. Ngĩamũra kĩgongona gĩkĩ, githĩ Musa ti kuona onire kĩhinga gĩkĩhĩa agĩkuhĩrĩria no kĩmwana arute iratũ, tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru. Kũrĩa guothe wamũtũmire-rĩ, nĩ wamũhotanĩire nĩ tondũ wa wathĩki wake, nĩ wamũrũĩrĩire nĩ tondũ wa wathĩki wake. Ngĩamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩathĩrĩria anointing njerũ igũrũ rĩa andũ aya arĩa mekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ makĩruta magongona mao marĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, na arĩa matunyĩtwo indo ciao nĩ megũcokerio. Ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marũgamĩrĩire bũrũri, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ tũrĩ na andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte na mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie, andũ makoretwo marĩ kĩguni na marĩ ũteithio wĩra-inĩ waku, andũ aigua Ngai na andũ magwathĩkagĩra. Igongona rĩrĩ ndĩrarĩnyitithania onao makorwo magĩtap this anointing in the mighty name of Jesus. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ũrĩa tũreka gũkũ nĩguo gwĩkwo igũrũ, na thĩ ĩno yothe nĩ kwamũkĩra kĩrĩa kwĩrirĩria kwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aku arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mekwamũkĩra, nĩ megũtuĩka agai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa marĩananirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na mũria erĩ na tatũ
Manite Yeduare Toideru Harawa Gaye Iroga Naremare Ananiya Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguano, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Thereria kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũgũtungatagĩre ho niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel na niĩ Bishop John Gĩthiri na andũ arĩa angĩ othe ũkũnjĩhokera gũkorwo tũgĩtungata hamwe nao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mathaithana makwamba boro kĩmaigua tondũ thirĩ ũrogojigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmo kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũyũirwo nĩ thata iria kora kuma cia ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe ũngĩruta wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ watu igongona tondũ nĩ wa igongona mathaithana makwamba boro kĩmaigua tondũ thirĩ no ndĩingĩrĩkaĩra thĩ ũrojigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũnithĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũnithĩra wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ igongona tondũ nĩ wa igongona kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa ndu ũngĩruta wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ igongona tondũ ndĩ wa igongona mathaithana makwamba boro kĩmaigua vajiteka niragoro
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Iye sana kigogona giki twakiamurira Ngai mutura muoyo twagitheria kia gukorwo gikiarwo mugeka gikihatwo mwathani arogocwo no kihatwo ni moko mena giko na ni muthenya wa igongo ndireiga aria mahataga mena giko no kiarwo mugeka ni mundu withahitie no muthe ni muthenya wa igongo na ni magogona maitu magogona makome very sensitive makiambĩrĩria kia mwaka magogona ma fast fruit magogona ma gũthũngũthia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mwathani arogocwo kamba mũikare thĩ hanini gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire rĩrĩa tũrutaga magogona ma mbũri magogona ma ng'ombe tũmarehaga na mbeca thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ ng'ombe icio kana mbũri icio citingĩthĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ no igongona rĩu nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio kũrĩingĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ wa gĩtama nĩ gĩatũki magogona ma gũthũngũthio na magogona ma fast food mbere ĩyo mathiaga makaigota harĩa mũrango-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai na aruti wĩra a kĩgongona metĩkagĩrio kũmaingĩria na kũmaiga hema-inĩ cia gĩtũngano mwathani arogocwo no ũmũthĩ ũyũ nĩ twahũthĩirio ũhoro nĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũguo wĩna right ya kũingĩra nginya kĩgongona-inĩ tondũ wĩ mũtherie na wĩ mwamũre mwathani arogocwo ũrutĩre magongona maku ha thiĩ kana tũranyitanĩra ikamwamaka mũrutĩre magongona maku ha hau ũrutĩre magongona maku hau wĩtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũmire gĩatũke thĩinĩ wa Thama 12 kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma mũno na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno gĩciria nĩtwakinya hau nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ nĩ Jehova warĩria Musa na Harũni mũthĩnjĩri Ngai mũnene akĩmera atĩrĩ mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo mwathani arogocwo amen ũguo twĩ harĩa hagĩrĩire na twĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe motungata mwaka-inĩ ũyũ Ngai witũ nĩ egũtuonekanĩra Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩ egũtũigua twahoya na kĩrĩa Saitani arendaga kũnina gĩaku ndehota kũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa Saitani araremirwo nĩ kũũraga last year arehĩta this year arona ta ekũhota ndehota mwathani arogocwo atĩ mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ nĩ gĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ o mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ nako gatũrũme kamwe gatuĩke ka mũciĩ ũmwe mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe nĩ kĩambĩrĩria gĩakĩ mũndũ ecarĩrie gatũrũme kana karũhĩ karĩa gekũrĩo nĩ nyũmba ya karĩa gekũrĩo nĩ kĩ karĩa gekũrĩo nĩ kĩ na ti ũhoro wa itherũ wakorwo we nĩ itherũ wĩnarĩo ũmenyanĩre wĩ wiki wĩna itherũ mwathani arogocwo taiga hau ũguo ũingĩre thĩinĩ wa Deuteronomy 26 ũingĩre thĩinĩ
wa gucokerithia mathani 26 no nĩ tũgũcoka tũcokio hau. kamũraini ka mbere gucokerithia mathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũrakarĩra Bishop tondũ hakinya nĩ kũruta rĩ andũ nginya wonaga nĩ mathiĩ gũkũnyira na rĩu ũkũnyira ũcoke ũinũke na nĩmunũke gwa no niĩ wĩra ũrĩa njethetwo ndute nĩ ndeka atĩa nĩndaruta Mwathani arogoco na nĩkĩo ndĩmwĩraga areniguani kinyiai hau nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio aiyũkie kĩondo kĩu akĩrute guoko gwaku akĩige thĩ o hau mbere ya kĩgongona kĩa Ngai waku. Nĩtũiguanĩra nĩtũiguanĩra mũthĩnjĩri Ngai akwaũra kĩondo kĩu ũkuĩte nĩkĩo mbahaca yaku nĩkĩo thimũ yaku akĩige o hau mbere ya kĩgongona kĩa Jehova Ngai waku. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maigana twarĩria kĩgongona gĩkĩ tũtanarehe indo citũ. Nĩ maũndũ matari atĩa twagweta na tũrerĩgĩrĩra nĩmo megwĩkĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Githĩ wetirio kĩũĩ ruo rwaku ndirũĩ na ndingĩrũmenya na ndingĩrũtaũkwo no we nĩwe ũĩ ruo rũrĩa rũkũhatagĩrĩria rũgatũma ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũkũrĩaga ũgagũteng'eria mũno ũkahota gũkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no kĩanyitĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kĩgongona ũtahandĩte tiga kwenda kũgethwo na hau ũthikĩrĩrie wega na ũnyi. Mũtumia ũrĩa wokĩte gũtahwo ciana ciake nĩ mũndũ ũmwe marĩ na thirĩ wake mena mũrũme na mũthuri wake arĩ thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii arĩa mabangagwo 50 magaikio ngurunga ĩno acio magaikio irima-inĩ iria ingĩ arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 50 agĩkorwo kwĩ handũ agerete o hatĩka-inĩ agakorwo ena thirĩ wa mũndũ. No ihinda rĩa gũkua rĩa mũthuri ũcio rĩakinya ndagire gũkua tondũ ena thĩ ndagire gũkua tondũ ena kĩ haiya ndagire gũkua tondũ ena kĩ ena thirĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa akuire mũrandũri ndagire gũthiĩ kũrandũra tondũ nĩ kũratuirwo no rĩrĩa athire kũrandũra mũtumia ũcio akĩũhĩga tondũ nĩ atumia arĩa ogĩ na atumia arĩa mendete Ngai akĩmenya mũthithũ ũrĩa mũthuri wakwa araũigĩte moko-inĩ ma ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha na rĩu nĩngũthiĩ kuo ndĩmũmenyithie mathĩna nĩngũthiĩ kuo ndĩmũmenyithie kĩ korwo matiarĩ ngwatanĩro na Elisha githĩ ciana icio cingĩatahirwo rekei twarie ma na tondũ mũthuri ũcio nĩahandĩte ũtungata hamwe na mũndũ ũcio wa Ngai wetagwo Elisha. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũtumia ũcio ndaiguire thĩ nĩkĩo nawe ndũiguaga thĩna wĩna ibataro. Bishop ndirikana na mahoya tondũ nĩ ũhandĩte akorwo ndũrĩ kanyamũ ndarĩ agaku ndĩreciria atĩrĩ na kĩrathimo gĩaku no nginya nyambe ndĩhe kana tigua andũ a Ngai hau nĩ njũĩ mũtikana hau no mũtingĩhũra rũhĩ no nginya wambe ũndore nĩgetha watemerio na ũkajuga nĩ nyina wanania Bwana asifiwe ũrĩa wahana okay atagwathi atĩa hoka ndũĩ na manjĩra nĩ marenda kũndaha nyũmba yakwa ngacoka bairo-inĩ. Mwathani ũyũ etagwo Mĩrĩ Gĩtagia etagwo Josephine Wanjoya etagwo Wagĩtukũ etagwo Rachel Kuria na nĩekĩte ona nona nĩ ndarũgamia itu rĩu
mwathani arogocwo na ũndũ ũcio kahi ũndũ ũcio weka atĩa Bwana asifiwe ũndũ ũcio weka atĩa tondũ nĩ ũhande mwathani arogocwo rĩu arĩikara hau ũkĩnegena aya no sadaka metagia thĩna woka gwaku-rĩ ũkũgeria kũũrĩra makanitha-inĩ kumbe nĩ gũthiĩ ũingatwo mwathani arogocwo tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa harĩa areka atĩa araruta wĩra nawe ũgethe harĩa ũhande nĩ ũkũgetha maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ ũkũgetha maũndũ ma hinya mũno na makĩria mũno nĩ ũkũgetha ũgitĩri ũrĩa ũrabatarania mwaka-inĩ ũrĩa tũrĩ no ũgitĩri wa Ngai-rĩ ũkĩrĩte wa athamaki tondũ bodyguard ya mũthamaki ndĩgiragia mũrimũ ũnyite mũthamaki ndĩgiragia gĩkuũ kĩnyite mũthamaki mũgitĩri wa mũthamaki ndagiragia ruo rũnyite mũthamaki no tũkĩgitĩrwo nĩ hinya wa Ngai na tũkĩgitĩrwo nĩ araika Ngai nginya mĩrimũ ithuĩ ndĩngĩtũnyita na ndĩngĩtũkora nginya gĩkuũ tũtakinyĩtie matukũ gĩtingĩtũkora gĩkana wanyita nĩtwatwarana wega mwathani arogocwo Bwana asifiwe Ngai nĩmũkũrathimwo nĩ Ngai mũtigameni nĩmũkũrathimwo nĩ Ngai nĩ hĩndĩ ya kũruta mwathani arogocwo rĩu ona gĩthithi gĩatuka no hĩndĩ ya kũruta thank you karibu sana Reverend Rachel Ngai akũrathime nĩ gũkinya tũtambĩrĩirie ndĩrenda kametha gaka Pastor Gitau kaige haha ũguo gatagatĩ nĩkũhe twehereria hanini nĩko tũkũhũthĩra okũgarũra hanini tu o ũguo okũgarũra ũguo tu one ũguo coke thũgarũrie haha Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo nĩ hĩndĩ ya kũraka tondũ nĩ hĩndĩ ya kũruta fast mwathani arogocwo na nĩrĩo igongona rĩrĩa ngwambĩrĩria narĩo na ũkĩrehe fast fruit yaku ũtigĩrĩre nĩ ndeka atĩa kana Reverend Rachel ndĩrenda wĩharĩrie nĩ niĩ ndoya kana Reverend mwathani arogocwo na ndeherwo kĩondo ũmũthĩ tũtigũikia haha tondũ mũmenyerete gũka mũkũmba kũmbĩte ũguo ũmũthĩ ũtambũrũkie kĩrĩa ũraruta mwathani arogocwo na ndeherwo kĩondo ũmũthĩ tũrĩikia kĩondo-inĩ mwarĩitũ witũ nĩ wĩharĩirie Theophilus TV Mũrata wa Ngai ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai Theophilus TV Mũrata wa Ngai ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai Theophilus TV Mũrata wa Ngai tamakaya kare gũtiga tũkire tathikĩrĩria ngirĩga tamakaya kare gũtiga tũkire
wirehe kigongona-inĩ kĩa Ngai, wĩrutĩre magongona maku Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma
Silas TV, Murata wa Ngai. Bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndanaikara na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩguĩragia na ũkeyonania. Etagwo Lucy Wanjikũ, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Amen. Mwaka ũyũ mawĩra matigathumbũrio ũrĩa marathumbũririo last year. Mwaka ũyũ gĩciĩ ndĩkainainio ũrĩa ĩrainainirio last year. Mwaka ũyũ andũ matigakuo ũrĩa marakuire last year. Mwathani arogocwo. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanakinyĩria na ũtanakinyaga magũrũ make kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩra witũ no kũhoya twĩna ndungata ya Ngai Reverend nĩgetha twambararie magongona manyu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mthikiririei na mũnjigue wega. Kunya ũrĩa ũrakorania nĩ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia Ngai, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nja,
nĩtwanyitithania igongona rĩu, nĩtwanyitithania ũtungata ũyũ, na tondũ ũnyitĩkĩrĩtie ta mũthĩnjĩri Ngai kwambararia kĩondo gĩkĩ na igũrũ na ngĩgĩgũthie ambararia moko manyu na igũrũ kũrũgamĩrĩte, ndambararia kĩondo gĩkĩ na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, ndambararia ũtungata ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, na tondũ ũguo nĩguo wathanĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩthũngũthia kĩondo gĩkĩ kĩarutwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, marĩ maciaro ma mbere ona rĩ magongona ma gũthũngũthio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe matambũrũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgerera anointing ĩrĩa twahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, kũrĩa andũ aya marĩgeraga kũngĩgakorwo kwenjetwo marima ũkamathikĩra, kũngĩgakorwo kũrĩ njũĩ ndũkanareke imarindanie, kũngĩgakorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ na mĩaki ya kũmacina na kũmanina, ndũkanareke ĩmacine na ĩmanine, kũngĩgakorwo kũrekereirio gĩkuũ kĩa mĩrimũ ya mĩthemba o yothe, mũthamaki nĩndakanja roho wa gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo we mũthamaki wa thamaki, na ta ũrĩa ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa nĩwe waririe na Musa na ũkĩmera ũrĩa megwĩka na tũtũrũme, ũkĩmera ũrĩa megwĩka na thakame, na ũkĩmera kũrĩa mekũmĩhaka. Ũtorania nĩwonekanire kũgerera maguta-inĩ maya twahũthĩra niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Gĩkuũ kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ Saitani, Jehova gĩtikuonekana igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio nĩ ndaimono ndĩkuonekana igũrũ-inĩ ritũ, tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩte rũũri. Magongona mothe mangĩrutwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake magũthahia na kũnina biacara cia andũ aya, magũthahia na kũnina mĩciĩ ya andũ aya, makũmomora ũtũũro wa andũ aya, ona magũthahia njata cia andũ aya. Magongona mothe mangĩrutwo nĩ mahotomio, nĩ matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ gwaku, hinya wa ũhotani wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, kĩrĩa maguta magitagĩra reke magitĩre, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Andũ aya nĩ mahandĩte na moko mao, mũthamaki, maya moko mambararĩtio na igũrũ, matiĩhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia igana kwa igana, 60 ona 30. Maya moko matiĩhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia igana kwa igana, 60 ona 33, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko maya mambararĩte na igũrũ, nĩ kũrĩ iheo nyingĩ mũno itunyanĩtwo, na ingĩ cioheirwo igongona-inĩ, ingĩ ikoherwo ihumo-inĩ citũ, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twohorithia iheo cia ũnabii, twohorithia iheo cia ũrutani, twohorithia iheo cia kĩhunjio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twohorithia iheo cia ũini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ matereirwo cioneki ciao na andũ matharĩirio njata ciao kũgerera igongona rĩrĩ tũiguĩrĩre, njata iria ciatharithio nĩ igũcaini rĩngĩ. Ona njata ĩrĩa yatongoririe o gĩatatũ wa njata rĩrĩa maingĩrire kwa Herode nĩ yoneka
andũ aya nĩikuoneka narĩ, njata cia ciana nĩikuoneka narĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai mũtheru. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtongoria wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wee hamwe na nyũmba yaku, wee hamwe na arĩa mũtanĩtio nao. Ndambararia moko makwa na igũrũ, mwamũkĩre hinya wa gũtooranĩrio nĩ Ngai, mwamũkĩre hinya wa gũtoorania. Ndaria kĩrathimo tandũgata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Hetwo hinya na wathani wa kuohora, ona wa kuoha. Kĩrĩa gĩaku kĩrohetwo, nĩndohora rĩu, nĩndohora rĩu, nĩndohora rĩu, nĩndohora rĩu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩhetwo hinya na wathani wa kuoha na kuohora, na maandĩko makamenyithia wega kĩrĩa ngoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo, na kĩrĩa ngohora nĩgĩkohorwo igũrũ. Ũguo irathimo cianyu nĩciohorwo igũrũ, hinya wa gũtoorania nĩwohorwo igũrũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ mena ndwari itiganĩte, ingĩ nĩ cia kũhũrwo nacio nĩgetha mahotomio, nĩgetha matigathiĩ na mbere. Ona angĩ maikĩirio mĩrimũ nĩgetha matunywo indo ciao, nĩgetha indo ciao inyarirwo. Tondũ nĩ ũndeithĩtie Mwathani, na nĩ ũhete hinya kiugo-inĩ gĩaku, atĩ tũngĩkambararia moko maitũ na igũrũ tũhoere arwaru nĩ makahona. Mĩrimũ ya irumi nĩ ndamĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ĩthugundĩirwo kusimu ĩkahũrwo andũ aya nao, ĩkahũrwo andũ aya nayo. Mĩrimũ yothe ĩthugundĩtwo nĩ ahoi mĩhianano nĩgetha indo cia andũ aya ithire. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndatharũrũkania magongona maya mothe, ndamomora magongona mothe ma ndaimono, na ndoiga andũ aya nĩ ahonu, ndoiga andũ aya nĩ ohore, andũ aya nĩ atherie, andũ aya nĩ amũre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya diabetes, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya cancer, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya HIV, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya arthritis, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya COVID-19 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ Mũthamaki, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrathugundwo gũka ĩtahetwo marĩĩtwa, ndĩkũheo marĩĩtwa na ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ atherie na thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatigithũkania andũ aya na ahoi mĩhianano na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ndatigithũkania andũ aya na ikuũ cia Saitani na mĩtino ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai nĩerũagia irekanĩro igatuĩka njerũkũrĩ riũa, na ndanekĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhikia, tondũ Ngai etagwo mũtũũria. Ngai nĩerũagia irekanĩro igatuĩka njerũkũrĩ riũa, na ndanekĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria gĩũka kũhikia, tondũ Ngai etagwo mũtũũria. Mwathani arogocwo. Amen. Taina kĩbungo gĩkĩ gĩa kerĩ na nĩwe ũreinĩra. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩokaingĩ ata njata cia
Ngai uria twitikitie ni aiguaga na ndacenjagia na ndagarurukaga. Ngai uyu warathimire Ibrahimu, Ngai uyu hingagia ciiraniro ciake, niwe twitikitie. Awa tukuhoyaga ni tondu ni utuiguaga na ni ututhikagiriria. Tukwambararagia ni tondu ni tukwendete Mwathani. Tugocaga ritwa riaku ni tondu ni ritukenagia. Utungata wa muthenya wa umuthi leke uturie tuhithite nduma-ini iria yerekeire kuingira thiini wa thi twetigithukanitie nayo. Uru uria uhaririirio kuingira thiini wa thi twetigithukanitie naguo. Ithuĩ nĩ gũkwĩamũrĩra tũkwĩamũrĩire, na tondũ mũmena Kristo nĩ arahũkĩte, ithuĩ tũtigũkũnyarara na tũtiĩhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Tũkũhingithio rathi wa gũkwenda mũno na kũnyarirwo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarekereria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩanyu. Kirathimo kia Ngai witũ kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩo ndarekereria igũrũ rĩanyu. Ndahitha biacara cianyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mawĩra manyu ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩciĩ yanyu ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ciana cianyu na athuri anyu ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Uga amen. Mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Uga tũrĩ ahotanĩre. Uga ndĩ mũhotanĩre. Niĩ ndĩ mũhotanĩre. Niĩ ndĩ mũhotanĩre. Na nĩ ndirikanĩtwo na ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo, ndikũrwara, ndikuonja, nĩ ngũikara ndĩ mũgima. Ngocithagia rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndatheria moko maya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria andũ aku na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia mũthamaki wa thamaki moko maya kũrĩ indo mamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mamũkĩra hinya wa ũtungata, nĩ kũrĩ andũ mamũkĩra hinya wa biacara, nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩrwo njĩra cia kumagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moimagare mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona mathiũrũrũke bũrũri ũyũ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩgocithie, Ngai wĩgocithie, Ngai wĩgocithie. Ugai amen. Ngai wĩonanie, Ngai wĩgocithie. Ngai confirm ũndũ ũyũ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na rĩrĩ mũthamaki, ũrĩa wothe tweka na ũrĩa twahoya na ũrĩa tũkũhoya nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio ndaimono cia mĩthemba yothe ona iria itũmĩtwo na no irageria gũikia mĩguĩ, twahũndũra mĩguĩ yanyu, twahũndũra mĩguĩ yanyu, twahũndũra mĩguĩ yanyu, twahũndũra mĩguĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo maroho ma diviners marĩa megũkũ mehithĩte, marĩa marenda gũthatia wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, ndathatia meciria manyu o nginya rĩrĩa mũriumbũra. Ndamũte kanyara o nginya rĩrĩa mũriumbũra na muge Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matũmagwo kuma wabici ciothe itiganĩte, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo nĩ ũgũtũmwo na gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha matware riboti, moige Ngai witũ nĩ Ngai, moige Ngai witũ nĩ Ngai, moige Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ arĩa matũmagwo moke gũthatia igongona. Nĩ twakwambararia mũno
tondu we no oe na no kumenyaga ati matietoria retwa riaku ni itheru, retwa riaku ni itheru. Thiini wa retwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa aria matumagwo moke mathuthurie uria kurekwo na kuroigwo. Ni thengio ni tondu ni maigua uhotani wa Ngai witu. Ni thengio ni tondu ni meonera hinya wa gutorania witu haria umaga guoko-ini kwa Ngai. Ni twagutia Mwathani, ni ndagucokeria ngatho ni tondu wayo gutumite ariwe no kamehokera guka nigetha utwarane nao. Ndeteria maguru mao hinya, ndeteria mĩĩrĩ yao hinya, ndameteria ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni na ndũkae kũnoga. Uga ameni na ndũkae gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Uga Januari ũnjathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Februari ũnjathĩkĩre na ũnjigue ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Ũru wothe wa Februari niĩ ndũkũnginyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Februari ũnjigue na ũnjathĩkĩre tondu nyendete Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Machi thikĩrĩria na ũnyite wega nĩ namba 3 ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mandoranĩirie, nĩ mahotanĩire niĩ hamwe na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga ameni. Ĩka ũguo. Namba 4. Andũ aingĩ matũire moigaga namba ya Ngai nĩ namba 7. Reke ngũrute ũhoro wa namba 4 nĩ nene gũkĩra namba 7, tondu namba 7 nĩ Ngai kũrĩkia we na gũthiĩ gũtwetera kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Namba 4 nĩ ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũamũrage, nayo ĩgakwamũra ĩgakwĩhokera maũndũ mega marĩa maroima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Uga namba 4 thikĩrĩria. Mweri wa April thikĩrĩria. Ũndirikane tona niĩ nĩ ndirikanĩte kwamũra mũthenya wa Thabatũ na ngaũtĩĩa. Ũguo irathimo ciothe cia Ngai witũ nĩ igũtwarana hamwe naniĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩka ũguo. Uga namba 5. Uga namba 5. Iheo ciothe ciotungata, ciotungata wabici yothe ya wĩra wa Ngai ndirĩ handũ itekũingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũtungata ndĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩno ya namba 5. Ũtungata wa Ngai kuonekana nĩ tondũ wakwa. Ngai ũrondoranĩria. Mwathani arogocwo. Namba 5 wamũkĩre kĩheo kĩa ũnabii. Uga ameni. Amũkĩre kĩheo kĩa ũpasta. Mwathani arogocwo. Amũkĩre kĩheo kĩa evangelist. Haleluya. Nĩ ũrenda kĩa bishofu mũndunye wĩra inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amũkĩre kĩheo kĩa bishofu. Amũkĩre kĩa reverend. Wabici 5, wabici namba 5 nĩ namba ya Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga 5-fold men wĩ thĩinĩ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ministry cia Ngai ikĩgitĩrwo, onawe wĩ mũgitĩre
Mwathani arogocwo. Tawe nyitanirie. Uga Saitani thikiriria. Ni uroaga na namba 6. No maguru maya makwa ndamekira hinya. Ndaithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, na ngererie magongona mothe marutagĩrwo namba 6 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũtoranĩrio namba-inĩ ĩno 6, namba-inĩ ĩno 6, to njĩrĩtwo ndikanaiye, ndikũiya, nawe Saitani ndũkanjie, na ndikũ-operate na namba ĩno yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Twĩ mweri wa kaigana? Nĩguo Julai. Bwana asifiwe. Na nĩguo mweri wa gatha. Bwana asifiwe. Mweri wa gathano rĩ, ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai kĩa wĩra na kũrĩkia wĩra wake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Uga thutha wakwa, mweri-inĩ ũyũ Ngai ũnyũmbe wega, ũrĩkie na meciria makwa, ũrĩkie na moko makwa, ũrĩkie na magũrũ makwa, rĩu ũndũme, nĩngũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. No gĩkinya tondũ kũu Ngai nĩ arĩkia gũkũmba na gũgwaka wega. Uga ameni. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Namba 4, wathiĩ kũrĩa gũtũmwo ambĩrĩria na Ngai. Uga ameni. Ngai ndeithia mweri wa kanana kwambĩrĩria nawe na kũrĩkia nawe na gũtwarana nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩe. Uga ameni. Uga ameni. Uga ameni. Nĩ kĩambĩrĩria kĩe. Uga ameni. Mweri wa 9. Uga mweri wa 9. Nĩguo August. Nguga mwĩtoro. Nĩndona mũtirĩ toro. Nĩguo September. Nĩguo kĩ? Matunda mothe ma roho marĩa 9 mamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Na ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũtungata, ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũtungata, weterere kĩambĩrĩria kĩa Oktoba, thĩ ĩno yothe yone na ĩigue na ĩmenye Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũguo September mweri wa 9, uga ameni. Nĩ mweri mwega. Uga ameni. Gũtirĩ itunda ũtekwamũkĩra rĩa ũtungata. Haha nĩ kũrĩ megũkorwo maturĩinĩtwo na makagaithĩrio itunda rĩa kũhonania. Uga ameni. Ndĩrona andũ atametoroka momakio nĩ mĩtu. Ĩno ndĩaga na thikũ 2 na mũtikae kũmakio nĩyo. Mwathani arogocwo. Itunda rĩa mbere kũrĩ mekũgaithĩrio itunda rĩa kũhoera andũ makahona. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thauti mekwĩhokerwo thauti ya kũinagĩra Ngai na mathiĩ kũraihu mũno na nyĩmbo-inĩ icio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Matunda mothe ma rohoke. Bwana asifiwe. We wĩrirĩirie itunda rĩrĩkũ? Tondũ nĩ rĩgũka igũrũ rĩaku. Na waga kũrĩgwetera haha na ndũkanjũrie nawe Bishop Rona ta njagĩrĩirwo nĩ rĩrĩkũ. Niĩ ndingĩkũmenye. No kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai
matunda macio mothe kenda woka kuo nĩ ũgũtua rĩrĩa ũkwenda na wĩrĩre na ũrĩmerie. Mwathani arogocwo na Ngai witũ eke atĩa agocwo. Uga ameni. Ĩkamũnogire tũinũke tũgĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He itunda ndĩrenda tũgae ithuo. Itunda ndĩrenda tũgae kĩ? Nĩ mwĩharĩirie? Itunda rĩa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Tondũ mbara ĩrĩa ĩrorete kumĩra ya mũmena Kristo, tũngĩaga itunda rĩa Roho Mũtheru nĩ tũrĩkora nĩ tũtonyereire, tũrotuĩka kũrĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu twĩ mweri wa Oktoba. Ugai amen. Bwana asifiwe. Mweri wa iko? Mweri wa kĩ? Mweri wa kĩ? Mweri wa kĩ? Mwaka-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Mwaka-inĩ ũrĩkũ? Ĩno macini yakwa Ngai na hinya gũkĩra ciaya. Ona manyana no Ngai kũndathima kũhe macini ndĩrakinya mwena ũyũ ikaruruma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndoka ningĩ mwena nacio ikambĩrĩria kũnegena. Kĩngĩkindĩria gĩthire kindĩria. Mwathani arogocwo mũno. Mweri wa 10. Haleluya. Ta wĩrore magũrũ maku. Aya mũtikĩraga iratũ cia ndigi thikũ ici. Mwathani arogocwo. Ngai ekĩre magũrũ macio manyu hinya. Tondũ nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria kũhu na nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria gũcia. Nĩguo hĩndĩ mekwambĩrĩria gwĩka atĩa? Haiyaĩ. Kana ihũrĩ kuogwo mĩeri igana. Nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria gũcia. Maciaro ma wĩra wa moko maku nĩ ũkwambĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwambĩrĩria kuoneka maciaro ma ũtungata ũrĩa ũgũtungatĩra Ngai. Maciaro macio nĩ mekwambĩrĩria kuonekana. Mwathani arogocwo. Toigai Novemba. Mweri wa 11 nĩ mweri wa Holy Spirit. Ũcio ndũngĩgirĩrĩka na ndũngĩtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ na ndũngĩbocwo nĩ mũndũ. Nĩ mweri wa Roho Mũtheru. Nĩgetha tũkinye mweri-inĩ wa December wa 10 na kaigana namba ĩkinyanĩre ya arutwo a Jesu Kristo harĩ kahiga karĩa ũkũheo wakinyĩrĩra mweri-inĩ ũrĩa wa 10. Tũhiga tũtũ twaheirwo arutwo a Jesu Kristo matorania gũkũ thĩ. Haleluya. Nũ ũrenda kwamũkĩra ka Petro? Haiya kaya kamekwaya. Nũ ũrenda kwamũkĩra ka Jakubu? Ndiroiga nĩ mũgũkua tondũ mwĩtigĩrĩte gũkua ta kĩndũ kĩngĩ. Niĩ karĩa ndĩrenda kahiga Mwathani tondũ niĩ nĩ ngũkĩamũkĩra tondũ nĩ marega. Ndĩramũkĩra ka Paũlũ. Hunjie thĩ ĩno yothe. Athamaki makĩendaga na matekwe. Makĩendaga na matekwe. Wee ũrenda kwamũkĩra kau? Mũrakĩamũkĩra gakwa. Ĩkaga megũkĩte kũbuta wĩra Reverend Leto othe. Mwathani arogocwo. Mũtirataũkwo. Kwĩna Jakubu, nĩwe James, kwĩna Peter, kwĩna John. Mwathani arogocwo. Na kwĩna ũngĩ atĩ ka Judas. Wĩra kwamũkĩra ka Judas. Na ũngĩ na Mathayo na Luka. Wĩgwatĩre kahiga kamwe ka arutwo a Jesu Kristo na karĩa ũkwamũkĩra nĩko gegũka igũrũ rĩaku. Na wĩra ũrĩa marutaga wĩharĩrio nawe kũũru. Rĩu we wacagũra kau githĩ mũtiakĩnyita githĩ ndiahũthahũthia. Niĩ nyamũkĩrire ka Paũlũ rĩu mamũrenda kuoya ka Paũlũ na nĩ mwamenya mwĩ kĩgongona-inĩ no mũbute wĩra to mugĩire kĩgongona-inĩ na nĩ twĩtĩkane. Rekei njoe ka Paũlũ tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atuĩkire mũnene kũrĩ arutwo arĩa angĩ. Nĩgetha nduĩke mũnene kũrĩ inyuĩ ngamwĩtagia sadaka icunjĩ cia 10 tondũ rĩu twagĩtuĩka Paũlũ ithuothe no ũrĩkĩrutaga kanengera ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ muoya ka Paũlũ nĩ mwabuta we. Tigai kũbuta mwaka ũyũ please ndamũthaitha. Oyai tũu tũngĩ tondũ nĩ tũtiga. Tũu tũngĩ nĩ tũtiga. No ka Paũlũ apostle mũnene. Bwana asifiwe. Ndigirai tondũ niĩ ndĩho ihinda rĩrĩkũ. Ndũkĩamũkĩre ka Luka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ndĩramini atĩrĩrĩ
Ũtungata nĩ ũkũiyũrĩrĩra ta ũrĩa ndungata cia Ngai cia tene ciatungataga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ ngumo njega ya athuri arĩa Ngai ya tene. Haleluya. No tũmĩririkanaga ona ũmũ ndũkĩamũkĩra ihiga rĩmwe na uge nĩ ndamũkĩra na rĩu ũrĩa mũkĩra ũtarĩ naguo reke ngwĩre nĩ njũĩ ũretigĩra kwamũkĩra rĩa Johana nĩkĩ ndũkarugwo na nyũngũ tondũ tũnyũngũ twa ihinda rĩrĩ nĩ tũnini tondũ ũkwamba ũkindĩrwo. Mwathani arogocwo ndũgũkua. Haleluya. Kotari ũrakũrana twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru kuga nĩ tware na igũrũ rĩkaigua. Haleluya. Na igũrũ rĩgeka atĩa? Ithuĩ to nginya tũrugwo na nyũngũ ongo mũtirĩ mũramenya to nginya tũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ tware. Mwathani arogocwo. Aya Mwathani marĩtĩkagia ũrĩa Bishop aroiga. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iheo ciothe ikunĩkĩtwo na igakunĩkĩrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa wanathiĩ na kĩrĩa wanaingĩria magũrũ nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ciana citũ githĩ itithomete na itirĩ mawĩra Aiai. Na angĩ matirĩ kĩ na angĩ certificate ci rungu rwa gĩta. Mwaka ũyũ atĩ mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ tũtirabatara godfather ona ĩmwe nĩgetha ciana cingĩre mawabici. Tũrabatara Ngai mũne. Tũrabatara Ngai kĩ? Aiai. Tũrabatara Ngai kĩ? Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mũigĩte biacara ta thikĩrĩria ina mũnyite wega ndũkaiganĩre na nduka ĩyo ĩmwe wĩ nayo. Ambĩrĩrie gwetha nduka nene gũkĩra kanitha ũyũ wambĩrĩrie kũgĩa na maono ma supermarket. Nduka nene wĩra mũnene na mũtha na ndũgathogothanie nĩ ũige wĩra wĩna mũba tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũrĩ andũ mambĩrĩria kũrarakwo nĩ title deed iria matunyanĩte nĩ mĩgũnda ĩrĩa matunyanĩte. Amũkĩra indo cianyu iria ciũrĩte na icoke moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwaka ũyũ nĩ mwaka wa andũ anga. Nĩ mwaka wa andũ kĩ? Aiai. Nĩ mwaka wa andũ kĩ? Nĩ mwaka wa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere? Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Nĩ wamũrora wega? No mũmake wega ta mũrie rĩtwa rĩake no nyite akũhe marĩtwa maya. Nĩ akwĩra mwĩtie namba ya thimũ. Mwĩtie namba ya thimũ. Ũguo nĩguo ndoiga. No mũheange namba ya thimũ. Rutai thimũ cianyu. Rutai thimũ cianyu woe namba ya mũthuri ũcio tumia ũcio mũrata mwanake ũcio mũrata. Nĩ mwaheana namba? Mwathani arogocwo. Nĩ mwaheana namba? Ni andĩka na mũririkane tũtiguĩte kiugo kĩa Ngai ũguo mwĩke haraka. Haleluya. Mwathani arogocwo. Yakwa githĩ mũtikĩrĩ nayo? Ya Reverend Rachel githĩ mũtikĩrĩ nayo? Bwana asifiwe. Ũcio nĩwe mũrata waku wa mwaka ũyũ. Uga ameni. No thikĩrĩrie na ũigue. Nĩwe ũrĩkũhũragĩra thimũ gũkũria ũrĩ o kuo. No tũrathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo ndũgũkua. No make sure mũrata ũcio waku ndanakua atakinyĩtie mĩaka 40. Atakinyĩtie mĩaka 40. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũrĩ mũrĩithagia ũkandeithĩria na niĩ ngakũrĩithia. Ugai ameni. Ambarariai moko manyu na igũrũ.
wega no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rĩanyu na kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ iguru rĩanyu thayũ na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe ugai amen semeni amen mũrata ũcio waku wagĩa nake mũnjuriagĩre hari Bwana asifiwe uririkane twendanĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ti wendo wa waga nĩ wendo wa ũtungata wa Ngai na rĩrĩ nĩ tũrĩtũnganaga nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai na nĩ tũgũtũngana tondũ nĩ ngwatanĩro ndaigana na harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana ũrĩa makahoya Ngai nĩ akamaigua na nĩ akamahinge ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko nawe gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩtũnganaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ithuĩ tũtigũkua Mwathani arogocwo ugai amen Bwana asifiwe kei tũhoe thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twetiganĩrie moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ wĩhokeku waku reke ũtũre hamwe na ithuĩ na kiugo gĩaku gĩtũre hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen thank you Kiungano-inĩ gĩkĩ arutwo ngana Hallelujah.
Mwathani arogocwo. Ikana gaka nĩ kararia. Mwathani agocwo. Mũranjiguna hau thutha. Njiguna sanitizer thire ku. Ndinona ta mara sanitize microphone ici. Na kwĩna sanitizer. Mwathani agocwo. Nĩ honokete. Oyero cio ngĩ mwĩhakuĩ nake ndũkamũgeithie mwĩre iganĩra. Mwĩre nĩ ũrarega kũgeithia. Iganĩra oro ũguo. Thĩinĩ wa Numbers chapter 28 from verse 1. Numbers chapter 28 from verse 1. Numbers chapter 28 from verse 1. Numbers na Gĩkũyũ nĩ ndari 28 mũhari naguo nĩ ũtwambĩrie mũhari wa mbere. Kiugo kia Ngai mũtũra muoyo kwa Kiswahili ni kwa sababu ya yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili. Tuelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ni 28. Nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu aishie milele lasema hivi, angĩkorwo nĩ mũguũrĩtie hamwe nani. Thĩinĩ wa ndari 28 twambĩrie mũhari wa mbere, na nĩtũgũthiĩ na ihenya o ta ũrĩa Ngai egũtũteithia, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime. Arĩa me live on our YouTube channel and Facebook account, Ngai amũrathime. Arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime. Na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, na Bishop Dero ndona message cigano na hĩndĩ tũgũcenjanagia namba ndagĩa na mũrata Kate Kimani. Ndakwĩra mwaka ũyũ wakwa wathũka nĩngamenya nĩwe ũtahoyagĩra. Tarũgama wĩkĩre kanitha ũguo. Goka kagora akanjĩra nataka kuwa rafiki yako. Waambie Bwana asifiwe. Utaniombea. Nitakuulizanga kila wakati. Ndarwara ndetiguo. Ndetutiro mũndũ ciarũgame ithenya-inĩ. Ndahũta. Ndahũrwo nĩ Bishop no ndĩrĩ ũragia. Kana tiguo. Ni akĩrĩo nginya ndĩmũrie no arakĩhoera. Mwathani arogocwo. Na ndero ni andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri kana no makoragwo na live service na nĩmanjĩra nĩ marakena na ndagĩkena na Ngai witũ akĩmũrathime. Tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Maandĩko makaiga nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, athana wĩre ciana cia Isiraeli imenyagĩrĩre ũhoro wothe wa kũndutĩra indo iria ndutagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Ona irio ciakwa iria ndutagĩrwo cia mahaki ma gũcinwo na mwaki marĩa matũmaga njigue mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega. Ndagũtĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa kũrĩanĩra kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. No tuone tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ twatũnganire thĩinĩ wa monthly prayers last year in 2020 January na February. No much tweciragia no kawaida. Tũtiahotire gũcoka rĩngĩ kuma mweri wena. Nĩ tũcokia ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa January ya gũtũngana thĩinĩ wa ũngano mwamũre. Tũgĩgũcokeria ngatho thutha wa gũkorwo tũrĩ fasting thĩinĩ wa thikũ ciothe 14. Athuri me fasting mũthenya, atumia marĩ fasting ũtukũ. Atumia marĩ fasting mũthenya na athuri makanyitĩrĩra ũtukũ, na tũkagĩa na ihinda rĩa gũcenjania. Oro hamwe na ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu. Tukĩhingũra fasting itũ mũthenya wa ũmũthĩ, amũkĩra ũgooci nĩ gũtũhotithia. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia. We mũtugi na we mũtheru. Nĩ kũrĩ ingĩ tũrambanĩrĩirie nao marĩ mũhĩrĩga wa Sara na tũtinahota kũrĩkanĩrĩria nao nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Na arĩa twarĩkĩrĩria twarũgama ithenya-inĩ rĩacio matanahota kũrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ, twagũthaitha wamũkĩre magongona mao na twaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩao.
nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe. Amũkĩra gĩtĩo nĩ tondũ igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩhingũrĩrwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthiri. Ũromũtugana ũtugi wa matu-inĩ na ũmũririkane na ũmũrũĩrĩre. Ndagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩkĩ, ndũkareke ndĩgĩtaũre na meciria makwa na mwĩrĩ wakwa. Ndagũthaitha ũihũrĩrĩrie kanua gakwa. Ndahoya ũũgĩ na ũguũrio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aya manjĩndoreire, arĩa twĩ nao gũkũ kanitha-inĩ, arĩa marerorera Theophilus TV, arĩa marerorera Facebook, arĩa maretwĩrorera me YouTube, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya macigĩrĩra matiganĩte, ona arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ithuothe twanyitithania igongona rĩrĩ, ithuĩ twĩrĩte twĩkanĩragĩrĩre tũrĩ arĩa tũrĩ a ũthamaki ũmwe, na tondũ tũrĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ a ũthamaki twĩ maciaro ma thakame ya Jesu Kristo, ithuĩ twĩ maciaro ma mũtharaba, ithuĩ twĩ maciaro maku Jesu Kristo, twĩ wĩra wa moko maku Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũnenehia. No tũrĩa ndungata yaku yakwĩra ũndũ wothe tũkwĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ twagũtĩĩa na twagũthathaiya, twakũnenehia na twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Ithuothe tũkauga Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Amen. Mwathani arogocwo. Maandĩko matwĩra atĩ Jehova nĩ kwaria aririe na Musa, tondũ matukũ macio nĩguo aragia akĩaria kũhetũkĩra Musa, na akĩmwĩra atha a Isiraeli, tondũ gũtirĩ hingo Ngai arĩa tũthaitha nĩ rĩathani, nĩ gwathana thanaga, na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ maathani 10 ti magũtũthaitha nĩ gwathana. Mũtikanagĩe na ngai ingĩ cia mĩhianano, tondũ korwo nĩ gũthaithwo mũndũ pride yake nĩ ĩngĩrĩ igũrũ. Nĩkĩo metagwo maathani 10 tondũ nĩ watho. Agathana akĩra Musa, na haha akĩra Musa wĩre ciana cia Isiraeli imenyagĩrĩre ũhoro wakwa wa kũndutĩra magongona. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, athana wĩre ciana cia Isiraeli imenyagĩrĩre ũhoro wa wothe wa kũndutĩra indo iria ndutagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Na nĩkĩo ũrona matukũ-inĩ macio ona tũtirĩ twagereria gũkinya even quarter ya Isiraeli ũrĩa marutaga indo ciao magĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ power. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona irio ciakwa iria ndutagĩrwo cia mahaki ma gũcinwo na mwaki, marĩa matũmaga njigue mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, na magongona macio no tũmarutaga nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ tũrehaga icunjĩ citũ cia 10, nĩ tũrehaga love offering itũ nĩyo sadaka citũ, nĩ tũrehaga magongona maitũ ma thanksgiving, nĩ tũrehaga magongona maitũ ma sacrifices, kana nĩ tũrehaga magongona maitũ ma seed, tũgoka tũkahanda mbeũ nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ kana ithuĩ. Nĩ tũrehaga magongona maitũ ma irio cia mbere, mũro wa mbere, nĩ tũrehaga magongona maitũ ma mĩtu, ma mbembe, ma mboco, ma waru, ma marenge. Ũguo noguo Aisiraeli marutaga. No kĩrĩa Isiraeli marĩ no tiganu na ithuĩ. Aisiraeli nĩ matĩĩte magongona rĩrĩa matiarĩ na ũhoro wĩgiĩ maheni. Na korwo no mũririkane hau kabere tũgĩkũra, ndikana nĩ rika ritũ Wachirũ kana nĩ rika rĩanyu, aciari nĩ wonaga mũciari, ndikana kwanyu nĩ muonaga mũciari akuĩte nginya matumbĩ merĩ, nĩ muonaga ũguo? Aciari nĩ matwaraga nginya ngũkũ, tondũ nĩ harĩa twatinire tũkĩhana twekĩrĩra maũndũ mamwe mũno. No maciaro ma mbere Mũisiraeli, ng'ombe yake yarĩ githatha akamenya nĩ gacaũ, matiacenjanagia
kana undu uria ungiatumire macenjanie niko ngiaciarirwo gacau kagio gacau niko getagwo atia ni kamori kana gategwa kangĩakorirwo kena kaugu kana ugu gakorwo gekonje iria wonaga ciaciarwo na ciara ithatu ingĩ ciara ithano rĩngĩ kena gakorwo Ngai ndarutagĩrwo indo icio. Rĩu Mũisiraeli kirekaga amenya nĩ karigithathwo gake kena wonje nĩ gũcenjanio gacenjanagio na on top of kakiria kiu igongona rĩu rĩake gũthi kũruta nĩ okaga na igongona rĩngĩ atigagĩrĩra nĩetha karĩa egũcenjania gatiatwaragwo kena kaugu. Koguo kire twekire ithuĩ nĩ maheni magongona no tũrutaga no nĩ maheni tũihũrirwo nĩ maheni. Okorwo nĩ magongona ma tithe no tũkũhenania watara mũndũ atara akona nĩ ciringi ciringi kwĩnjĩka atĩa rĩngĩ nĩ ciringi 10 nĩ ndaheo ciringi 10 tarũ no one mũndũ rarehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 1 ekuga na Ngai ndahũthagia gũtirĩ kagongona mbere ya Ngai na nĩkĩo tũrũngaga andũ makiuga atĩ ndĩna tũbeca tũnini ndĩna gacunjĩ kanini ndũkananyarare tondũ ũngĩ-reject igongona rĩaku ona gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩtingĩamũkĩrwo. Koguo Mũisiraeli nĩ matwaraga irio ciao ũrĩa citwaragwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ ithuĩ twagarũrire. Ũrĩa magethaga hĩndĩ ĩyo kĩrĩa Mũisiraeli agethaga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngano na kĩndũ gĩgwĩtwo mahiũ na oho Mũisiraeli nĩ atwaraga magetha ma rũciaro rwa nda yake arĩ mũtumia. Koguo angĩkorwo aragethete ngano nĩ makorwo makĩmenya maya nĩ maciaro ma mbere magatwara. No menye Isiraeli matiarĩmaga mĩaka yothe. Nĩ twĩrutire tũkĩona Isiraeli marĩmaga mĩaka mĩnini tu magacoka marĩmaga mĩaka nĩ mĩaka 7 wa gĩtukũ magacoka makahurũka. Kwa ihinda rĩa mĩaka igana makahurũka matekũhutia icembe. Nĩyo twamĩtaga korwo nĩ mwaririkana tũgĩthomithio agriculture ndikana pronunciation iyo yariho mũgũnda wekagwo kĩndũ gĩtagwo following ndikana thomi John wakwa egũkũ nĩ egũkĩnũnga. Koguo nĩ rĩarekaga ihinda rĩa mũgũnda kũhurũka nĩgetha ũhuhie nĩkĩo wonaga kahũa gagĩtũgũtwo. Kahũa kĩ Mũisiraeli ndangĩatũgũtire kahũa. Kĩrĩa gĩtũmaga kahũa gaitũ nĩ kahũa gatũgũtagwo nĩ macani. Kĩrĩa gĩtũmaga macani matũgũtwo nĩ gũcanũka nĩ tondũ wa gas kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ indo cia wĩitia canũkaga tondũ nĩ mamenyaga nĩ mekĩrĩire okorwo nĩ kũhanda ngano nĩ mamenyaga nĩ mĩaka igana ona twĩrĩtwo tũrĩme yarĩ mĩaka 7 ihinda rĩrĩ rĩngĩ maikaraga ũguo na ngwĩciria mahurũkaga ihinda rĩa mĩaka 7 na irio iria makoragwo magethete kana hihi rĩngĩ na mũnũnge nĩ ngweterera gũkorwo ngĩrũngwo kana hihi gũkorwo magethaga marĩmaga mĩaka 3 ndiranyita hau no nĩ gatagatĩ ka 7 na 3 hau. Mĩaka ĩrĩa mahurũkaga yarĩ mĩingĩ kũrĩ ĩrĩa marĩmaga na Maandĩko moigaga irio iria marĩmaga nĩ ciahotaga kũmasustain kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo yothe matahutagia macembe matekũrĩma. Ngano ya Mũisiraeli rĩrĩa ehĩria Ngai nĩguo yairigũgagĩrwo ĩkairigũrĩrwo Afilisti Ngai akamahe hinya Aperuzi Agirigashi Ahiti Ngai akamahe hinya magoka makaiya irio cia Aisiraeli. Hĩndĩ nĩ Ngai wakoragwo Maandĩko moigaga atĩ Ngai akĩarahũrĩra Isiraeli thũ ciao agĩkĩra thũ cia Isiraeli hinya igĩthiĩ ikĩiya na matigagĩrĩra nĩ makua kila kĩndũ nginya mahiũ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa bũrũri witũ ũrakinyire waganu ndũrĩrĩ irambia gũthombocana. Ithe ndwonire ndũrĩrĩ igĩrĩ irarũĩra ng'ombe, aya nĩ maraiya ng'ombe citũ aya nĩ maraiya ng'ombe citũ. Ũguo noguo thĩinĩ wa Maandĩko Isiraeli rĩngĩehĩirie Ngai. Ngai ndarĩ na thĩna na ndũrĩrĩ. Kĩrĩa buatagĩra nĩ Mũisiraeli. Mũisiraeli angĩehĩirie Ngai arekagĩrĩrio makaheo hinya wa gũthi kũiya ngano na matukũ-inĩ macio matiarĩ na biacara ingĩ marutaga. Wĩra warĩ mahiũ. Nĩ muonaga Maathai tarĩu tũgĩũka nĩ tũkwĩroragĩra na ndereba witũ tũrũgamire handũ twarũgama biũ na Maathai itiramaka na borithi ci hau na itirahũra ng'ombe na itirahũra nginya mbũri cirũgamĩte ũũ ng'ombe ciao irathiĩ ũrĩa ikwenda nginya borithi mameroreirie ũũ. No nĩ ũrĩa Maathai mathiaga ũkaigua nĩ moima Kawangware magathi maikũrũkĩire na gũkũ makambata. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarĩithagia. Noguo wonaga ng'ombe cia Maathai
cikeigwo ile matikoma handu ugakora cikomete tuoro hau na itirio direka niguo Muisiraeli athiaga kaiga nikio iguaga Jakubu, Ibrahimu, Isaac mari magoguo hendio ni matigire kuria muci arumenio magaragia ng'ombe cio makiritie miaka 21 matukoine ma Muisiraeli atumia mothania goco aria matari marĩithia matiarĩithagia ni tondu wa waganu nikio rona taru ngindora maguru nikio njikira nguo ndaihuti ati ni uthaka ni maguru kuharura ngogo kugu nigetha mutigeke atia mutigeke ura kanitha mugi ati riu uyu maguru make mahana uri kugu Muisiraeli akoragwo atumia matiakoragwo makihokerwo wira wa kurĩithia matigagwo mĩciĩ arume arĩa makoragwo me 21 years and above nio mehokagĩrwo gũthi kũrĩithia ng'ombe makoimagaria mahiũ na matiahingagĩrwo mahiũ no moke kũrĩithia gũkũ Kawangware mamatige Kawangware mathi marare kũndũ ta kũ Westland na matihutio na rũcinĩ moke kũmarokera na matiakoragwo na maũndũ maingĩ na irio ciao ciarĩ cia gũcenjania tarau Misiri kwagĩa ng'aragu kana Kanani kwagĩa ng'aragu makaruta mahiũ mao Kanani magatwara Misiri nao makaheana ngano ciacenjanagio ũguo nĩguo ciacenjanagio na nĩkĩo wonire okorwo nĩ ta bũrũri wa Kenya twari andũ arathime tondũ tũtirathimĩirwo biashara nikio wiguaga uti wa mgongo wa nchi ya Kenya ni ukulima wa Kenya. Tumebarikiwa kwa mifugo, mashamba kwa sababu ni todo tuigitina kia Muisiraeli riria twaganire nikiona mashani maitu makirekererio magacanuka igwa citu cirekirie atia kuria Mumias twina kiganda ithe tutiari na ithi nyingi cia macani o bururi oro uyu koguo ni tondu wa waganu uguo niguo Ngai anyihirie maundu mai Isiraeli ndikwenda kwaria maundu maigi megie Kenya gwenda turori uhoro wa igongona koguo urimi Muisiraeli survive goguo na ciana ciao ciikaraga goguo na maikaraga goguo na nikio igwa andu acio mari arathime na mathi bururi-ini wa Misiri neo ma introduce ri uhoro wa urimi matonya kuhitukira Joseph niwe ni hindu iguaga akihukirwo uhoro wigie gukorwo ari faruthi thiini wa bururi wa Misiri Ngai akirathima moko make nake ageikia moko tiri-ini Ngai akimarathima bururi wa Misiri miakiri yothe Joseph aturire kuo nio maturaga matongoretie no uhoro wigie irio ona riria Isiraeli acokire gutonya na ruciaro rwake bururi wa Misiri mehokeirwo matura macio Gosheni na Ramasese mathi makareme na nikio wonaga tigani ya Kenya maganaga Kenya hare hothe makinya mabũrũri-inĩ matikoragwo mari andu a kawaida matonya thibitari-ini ni arathime ni Kenya mathia kwagana nikio igwo gukaigwa atiriri ati China kwina tumundu turahihia bebe turera na wi mwega ile mutigwo gogu wathie Qatar kwina moritu wathie ku Kenya ni murathime ni hari atamenyaga na muno makiria mundu ndiario araria no thina waganu niguo uraigwa mandiko makaiga ukamunyihia mandiko makoiga atiriri koguo Muisiraeli atwaraga magongona maya na matwarwo mbũri ciao nikio kugaga kiria giatumire Ngai anyihie indo ici na cikeherio moko-ini maitu ni kurutirwo arutagirwo na mahaki igacinwo na ciacino ni athia kwi mbũri imwe ciathiaga ti mbũri ndarutagirwo mbũri thenge niyo yarutagwo ni tondu wa mehia na mawaganu no Ngai arutagirwo kindu gigwitwo tuturume tugagicinwo turi twa mahaki koguo indo icio nicio matwaraga na igakorwo ikiamukirwo mandiko makoiga atiriri turi o hamwe koguo nikio ngwiraga Ngai ti magongona ma ati taha twicirie ni magongona ma oya magongona maitu ni ngoro ikoragwo ri ngoro agathuthuria ndina gitumi gia kurathima Pastor Rebecca akauma he Pastor Rebecca agathi he Baba Masi tekira bishop tondu mwiraga kanitha muthi gutongoragio ni Baba Jose na Baba Masi akajira ni ndiwe Baba Masi bishop ile dikwira ni umwe no amuna guci Baba Masi nduri wagurira bishop gasoda nikio gitumaga ge gukumenya koguo magongona Ngai aroraga
ngoro agathia thuthuritie amukire igongona ria ngoro noguo Muisiraeli matiathiaga uguo Ngai noguo na ni mamenyaga mundu igongona riake riteterikikaga kigongona-ini akuagira kigongona-ini kana hindi yo ndogo yarutagwo igathii uguo kana ndogo igeka uguo no amenyaga igongona ritinetikirika kiria wikagwo warutagwo kiraro-ini gia Isiraeli ugatoroka isolation room ukeikaria wiika uthaithane nginya igongona na ni matwaragwo nginya mutitu na no kirona nginya thaa ici thutha wa kugohorwo wa magongona macio mothe ni mathire tondu wokari tutirinda kuheana tutirinda gutingiri na andu marararira bururi wa Kenya korwo twi givers gutiri na andu mangirathi matari iratu matari iguo tondu ndina igiri kana ndina ithatu kana ndina inya ningigaire mundu ucio ni kwa sababu ni Mkenya ni mwenzangu ni mmoja wetu lakini kwa sababu rohore wa discrimination ubaguzi niguo tugiega mwathani arogocwo koguo kiugo gikoiga atiriri ati ukimere atiriri riri nirio ihaki ria indo cia gucinwo na mwaki riria murirutagira Jehova murirutaga hingo ciothe o muthenya tuturume twiri twa mwaka umwe tutari na kaugu ni undu wa ihaki ria jino riria ri ihaki ria jino ria gwithaithanirira ati ni tuturume twiri tutari na kaugu ndire hau he tuturume no ndi haha he kaugu ati igongona riothe Muisiraeli ritwaraga ni aruraga ndakae gutwara gaturume gakuiyo ni macenjanagia tuturume uguo ni maneanaga ya karuto ya kanengero no ni maroraga muno mundu ndagatware igongona ria wici kana ria waganu koguo makaruta kindu gitari na kaugu koguo mwaka-ini uyu wa 2021 gatagati-ini ka magongona maitu mothe maria turirutagira Jehova mari mirino matigakorwo handu mena karoro tondu matiamukirwo ni Jehova Ngai mwathani arogocwo koguo nyuma haheriri thiini wa verse 4 kiugo gikaiga atiriri ati gaturume kamwe ni karutagwo rucini nako karia kangi karutagwo hwaini gutanatuka na kiria giatumaga karoke kurutwo rucini ni tondu matiamenyaga no tio marutaga no uria makoragwo megayanitie mihiriga 12 na magacoka mihiriga 3 ya Alawi uguo niguo makorwo megayanitie ndamenya Isiraeli ari na ruciaro rwake rwari 12 na gatagati-ini gacio 12 noho hathuritwo kuimitio kuu mihiriga ino 3 ya Lawi kana muhiriga wa Lawi moimitio roku koguo marutaga rucini nikio wonaga makanitha-ini ni gukoragwo na kindu gitagwo morning devotion ona nginya ni tukoragwo na ona micini gwitu niguo gwithaithaniro to Muisiraeli ni akoma na kwe gukorwo hari andu aria maraire magitharia ni kureire umaraya ni kureire waganu koguo marokaga rucini kuruta igongona ria mathaithana nigetha muthenya umagirire hwaini nikio igwa tuina evening service mahoya ma hwaini kwe gukorwo maguru maitu makinyangire kundu kwina mawaganu koguo tugathie guthaithanirwo tugakirutirwo igongona riu mwathani arogocwo kiugo gikaiga atiriri ndirathi ihenya nigetha turikia ati turutanagirio hamwe na gicunji gia 10 kia eba ngima ya mutu mwega muhinyu muno utuike ihakiri ya mutu na utukanagio na gicunji gia 4 kia heni imwe bishop wanjirie ni heni imwe ya maguta marutire wira wa Rebeka kuhura hurwo magakerwo wega mwathani arogocwo makerwo tiriu nirio ihakirie jino ria gutura rirutagwo hingo ciothe naguo horo cio niguo wathanirwo o kuu kirima-ini gia Sinai ati ihaki riria ririrutagwo ria gutuika mutarariko uria unungaga wega riruteirwo Jehova na undu wa gucinwo na mwaki koguo no igwa thiini wa verse 5 tareke tucokere ati turutanagirio hamwe na gicunji gia 10
kia eba ngima ya mutu mwega muhinyu muno utuike ihakiri ya mutu na wa kuhura hurwo na utukanagio naga gicunji gia kana kia heni imwe ya maguta marutire wira wa kuhura hurwo. Pastor Monica Shosho ni uguka hanini koguo matwaraga mutu wakoragwo muhinyu thiini wa kigogona na makero marutanirie na maguta na githe tutiahoera mieri itu 12 wadaguonie uria Muisiraeli akoragwo agika. Mwathani arogocwo. Wedaga udumurira muturia Pastor Monica onengererie mutu ucio muhinyu na tondu tukire kuhoera mwaka uyu wa 2021 Israeli arutaga indo icio ithatu tiaturuta tuturume twitu aricio besha macokaga makaruta mutu utakoragwo muhinyu na makaruta mutu muhinyu na makaruta maguta toigwa niki heni imwe ya maguta lita imwe ya maguta negereria uyu niguo wakoragwo mutu muhinyu negereria ucio ungi na gunegererie maguta ino uyu niguo wakoragwo uria twitaga mutu wa chapu theici kuhuthagirwo githii gia guthondeka mutu uyu kia machini no uria Ngai ahete mundu o through meciria macio niho imire githii andu manyitaga ihiga masuguaga uguo mutu ukoima ni koimaga mutu wa mbere uria warugaga ngima na niguo Pastor Monica reda guturutira ucio niguo warugaga ngima na ni koimaga mutu ungi wa keri uria wakoragwo muhinyu riu niguo marutaga negereria maguta ya kurathime niguo utakoragwo mutu muhinyu no riu ni niguo ndahuthira no o matia ndwakoragwo wi wa mbembe wakoragwo wi wa ngano guku tutingiona ngano area original ni muona ngano ya githii uria twathia guthia ngano ucio niguo mutu uria wakoragwo through ngano-ini iyo ri ikahihinywo ikaruta kamutu gaka ni mutionaga ngano aria ni mwariaga bigiji cia ngano umurenda gutwa teru inyu muria mutatukuriire Kenya ni mwariaga ngano cia igatuika bigiji wagitukuru wenda kuga ti ndwariaga ugatanuka igatuika white ni mwariaga uguo kana ngano ria tuikaga bigiji twariaga igatuika ki bigiji niguo uyu mutu ucio guimago koguo Muisiraeli atwaraga ngano utari muhinyu na niko waiguaga gaka niko Muisiraeli nikio ndagucokia nigetha andu muigaga magongona ma tutirutaga githe tugo temuga ni maninirwo giki niki turiaga githe tata ici ni andu igana macokete thini wa diet nigetha witikie mandiko magiga o uri uhoro wa tarie kiambiriria noguo tugacoka thaici ni tucokete ngano-ini na turoyo niguo muturia mwega no ithuothe riu turiire riri ngano iria not original ngano iria original ni rutitwo githii ugatonyia githii ucio wathiago uguo twariaga wina harahara na kwanza warugagwo na tutiekiraga mutu wa white ni mwaririkana na gutiari maguta uguo niguo okoro ni urugite migate yo ithu ni tumirugite muno ni jwe my brother oni aretekania na ni tumirugite muno kwanza kwageire clashes tuoka Kiambu migate yo ya ngano mwakima mucoke mukamigirira yaruga gwetari na maguta na ni ndio ni ati yahiaga ndingikwira no ni yahiaga na tukaria nyeni ndingikwira ri ciaruga gwitari maguta no aingi tutukurite nyeni itari na ki ikirugu itari na maguta Nairobi ni kwa andu macenjeirie no kaigwa mundu akira miss kulangi hi mina kulanga hi tondu oria mundu aragia na indo noguo spirit ya pride ithiaga igitonyaga thiini wa mundu koguo ithe tutireretwo na ndubia na ni kuona mundu agitonya kundu kwa mundu na ndona mutwarira cukari ni kwanza ungiuka gwako gucera nguhe ndubia ndukananjitie cukari tondu ndona ndehera wa mbere kana tiguo consolata githe woka gwako ndie kuheire ndubia tekere kanitha uguo ndakuheire ndubia na ndanjitirie cukari ungenjitie cukari gukurora uguo tondu wa mbere ndona ndehera
ugithi kwa mundu gucera ri kiri urenda kuria guraga ni muigua niguo nikio wonaga nie ndacera gwaku na mugate to ni nyendete mugate muno ugatigirira no wahe kaiguru ndiria tumigate twagatagati kaiguru naga to ni nie ndehi na iria ndugirwo ndubiete ngagura iria wega ukandugira na macani icio nditigaga nigetha undugire no igo Mrs Kariuki nigetha na ndukandugire ati nigetha atige iria ringi na hau ni undugire maria bagiti cigana to ni nie ndacera no obvious kicera gwaku ni njui na ciana cigana koguo ni gwika budget yake no ti uthi kundu uragie hena kindu gia kurianiria na nduri kindu kire nakio Jehova Ngai nowe wacerire kwa Ibrahimu na ndetirie kindu acera maria raika atatu akiingira kwa Ibrahimu amona ni wamurire agithie giturumithia maitho Jehova Ngai ari gatagataini ka raika mandiko moigaga agithie giturumithio thio haria Jehova Ngai arugamite Jehova Ngai ndakirite kwa Ibrahimu arugamite thome-ini mena raika mari atatu Ibrahimu akimwira ingitikirika niwe mwathi wakwa kerurira kwa ndungata yaku Jehova Ngai akiingira aingira akinya kihua-ini nikiwonaga no aririkana mici yothe ni gwakorwo na gatikanja na kihua tigana no uhoro wa varanda itagwo ate mumitaga ate baba Reverend hau utiga hau uguo kuikaragwo nja ihua no aririkana ihua ria thondekagwo rigathiri na gutiriuraga ni mwaririkana ihua riu Jehova Ngai agicera kwa Ibrahimu akirwo hurukira haha Ibrahimu akiguthuka akirehe mai na kinyungu makihura maguru tondu wari mutugo wa Muisiraeli na Muyahudi matiatonyaga nyumba mena giko tondu mwakorwo metikitie mundu ucio oka na rukungu ruingi koguo ni metikagira nginya kinyire handu hakwirire mundu handu hathahu agatonyia thahu gwaku muci koguo ni merihuraga tondu wa sandals iria mekiraga makihuruhura rukungu ru makieheria nikio wonaga tondu ithu tutihotaga kuiga mai hauje tondu mai mabati guikaranya na kinyungu na thabuni icio itiagaga muci wothe wa Muisiraeli gutiagaga ithu tondu ni tware miruri umuthi ukindu kiria twikaga ni kuruta iratu ikoragwo iri watho riu we pastor wa Gituku ni urenda ucire gwa Pastor Lucy na ndukaruta iratu ithu ndurona andu a muthemba ucio ati ni ngutonya kai we uyu mutumia ngurutaga wira uriku na ugatonya kwene na giko ni Biblia tondu gutiri kinyungu gia gwithamba maguru ri na gutiri mai macio ri ruta iratu ugaciga wega hauja ugatonya kwene basi ukahuruka uguo niguo Jehova Ngai ekire arikie kuhurukira hau Ibrahimu akimwira reke hiuke gwi Sara akihiuka ihenya kwi ndungata yake iria yarithagia akimira irute gicauki ororo Biblia yugaga yarutire gicauki ororo igithondeka gwa ihenya magithondekirwo ngorono ni yogurt na magithondekirwo kikenge ciari indo igire ni irariganira ngorono yogurt na makihihirio nyama cia gucamukia magicoka agitonya kwi Sara akimwitia akimwira thondeke migate ya mutu muhinyu Jehova Ngai ndarire ngano amwirire mutu muhinyu piu na niguo uyu agithondeka agikima migate mandiko moigaga akimire migate ya gukaranga na niwe no micore haha andu ani meguturiho mbuthi tumegeire andu batu muno michapu ya maguta ndiari ya hihio na ndiari mikorogo tondu miginya mikorogo ni yatwaragwo kanitha-ini matuko-ini macio we nowe warugire uguo no ni mundu gwitwo wari utana wao wa Ibrahimu niwe wathondekeire Jehova Ngai uguo koguo niguo ngwenda kuga atiriri ndacoka hau tondu andu ni moigaga magongona macio ni mathirire umuthi umituri githi ndirarehwo kanitha-ini na rigiona gatagati-ini ka indo ici ciuka handu kwaga mutu wa ngima ukaga kanitha-ini no mundu andu matihotaga kuga atiriri ni magongona makwa makwiyendera kana ni magongona ni irio ciakwa ciatha hau niho andu matahotaga kuga kana ni irio cia tondu kigongona
matuko-ini macio mate nĩ mwaririkana David Bishop nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia matuko-ini macio ma David rĩmwe David nĩ ahũtire na arĩ king by then tondũ kĩgongona nĩ gwakoragwo na irio cina cama rĩ Daudi athire akĩhenania mũthamaki tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtibati gũkorwo gĩkĩaga irio nigetha mũrango ũrĩa tarũ no gũtonye mũndũ mũhũtu ndabati gũkorwo hĩndĩ ĩyo matieragwo atĩ pokea katika jina la Yesu kama yuko njaa analishwa na kĩgongona nĩguo andũ nĩ ũkora tarũ mũndũ no ũkĩkwĩre ndĩ mũhũtu ndĩrenda irio ũmũcoke na thĩinĩ ũmũhe mũtu na kĩ ithe tũtirĩ tweka ũguo Bishop tũkahe andũ mũndũ augĩte nĩ mũhũtu mbembe agĩtwĩra ciarĩ mbembe na marenge na marigũ agĩtwĩra ciana ciake itirĩaga cimenyerete mũtu ũyũ na itirĩaga marigũ na nĩ mũndũ ũroiga nĩ ararĩire kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twatigire kĩrĩa kĩu gĩa gũkoragwo tukĩmenya nĩ ithuĩ tũrĩaga indo icio mwathani arogocwo koguo kĩgongona gĩtibati gũkorwo gĩkĩaga irio koguo nĩ kũrĩ irio cirĩhagwo mũndũ akauga nĩ cia kĩgongona kĩrĩa mekaga andũ matiugaga nĩ ciake nigetha mũndũ ũcio ũkĩmũhũtu tarũ matuko-inĩ macio ũngĩthoma Biblia kwarugagwo mĩgate ĩtarĩ mĩũmũ ya ĩrĩa tũmĩtaga pancake mikorogo ĩkarugwo mikorogo kuma nĩ tiga nĩ thikũ ici na nĩ ndonirio nĩ Grace wa mũrĩ na nyonirie kũruga mikorogo na nĩ ndariganĩirwo thikũ ici marugagĩra tere hana cabaci nĩ ndariganĩirwo okĩrĩa gĩikara hakuhĩ mwari kũnyonia nĩ ndariganĩirwo nĩ ũkũndirikania Ngai akũrathime nĩ chef mwega mũno na nĩoĩ Ngai nĩ amũrathimĩte mekĩre ũguo rũgama mekĩre ũguo nĩgetha makũheage wĩra Grace nayo gakĩndehera kĩndũ ndĩ broke kana atĩa ithe ti ndamwethera wĩra mbera mwathani agocwo nĩ arugaga koguo mikorogo kana pancake ndĩrugagwo na maguta ithe tiguo wanyonirie no rĩu ndĩmarugagĩra na maguta na kwanza mahihaga ũguo tondũ ndiũĩ nĩũĩ mũndũ ũtoĩ ndoĩ cia kĩrĩkanĩro no cio njũĩ koguo kwarĩ mĩgate ĩyo ya pancake ũigua mĩgate ta tũmĩgate tũhũthũ tũtarĩ maguta twarugagwo tũgatwarwo kĩgongona-inĩ mĩgate yahĩhio nĩwe ĩno tũmĩtaga mĩchapo ĩgatwarwo kĩgongona-inĩ na gatũrũme kau mwarehe gagatwarwo kĩgongona-inĩ nĩ kwarire cia kũruta mahaki ma njino ma kũhorohia na mahaki ma kwĩyendera na irio cia kĩgongona icio nĩcio ciati nĩgetha mũndũ ũka rĩu Daudi mũthamaki agĩikara akĩhũta mũthenya ũmwe agĩthiĩ kĩgongona-inĩ agĩkora thĩnjĩri Ngai na arĩ mũthamaki ũgeciria rĩu mũthamaki ta Uhuru Muigai witũ wa Kenya ta president witũ agĩthiĩ akĩhenania nĩ mũhũtu na nĩgetha ũrĩ irio cia kĩgongona tondũ nĩ kwarĩ nĩ kũrĩ irio cia kĩgongona cia thĩnjĩri na nĩ kũrĩ irio cia kĩgongona icio ciĩtagwo cia gĩko gĩa tha koguo Daudi ndendaga cia gĩko gĩa tha Daudi endaga cio thĩnjĩri tondũ matuko-inĩ macio ũthĩnjĩri na ũthamaki itionanagwo ciakorwo irĩ kĩndũ kĩmwe rĩu agĩũka akĩhenania akĩũrio nĩgetha ũrĩ irio cia kĩgongona rĩ nũĩ he maũndũ batiĩ gũkorwo agĩka akiuga mothe nĩ hingĩtie nĩ wĩhingĩtie andũ anja thikũ mũgwanja nĩ ũkoretwo wĩna mehinga ma thikũ mũgwanja nĩ wĩhingĩte kwa kũrĩa thikũ mũgwanja no maandĩko moigaga ahenanirie tondũ endaga kũrĩa irio ciothe njĩri akĩrutĩrwo akĩrĩa mena andũ ake marĩa na manyua makiuma magĩthiĩ matiarũgamĩire kũ mwathani arogocwo koguo nyuma hau he irio icio nĩcio ici mĩtu ĩno yarutagwo na ĩkarutwo na mũtu wa ngano guo mwenyewe nĩguo warutagwo na magacoka makaruta heni ĩmwe ya maguta kĩrĩa gĩatũmaga matware lita ĩmwe ya maguta rĩ tondũ andũ acio matiarĩ hũthagĩra maguta mũno na matiakoragwo maguta makoragwo andũ arĩa makũrĩte magĩthĩnja nũĩ maguta ma ndũrũme ma gĩthuru tiga manda ma gĩthuru nĩmo moĩ matinyitanaga na nĩmo ririkana twarwara wathiaga kũndũ kũrĩa gwathĩnjĩtwo maguta makaigwo ndithemba mwekaga atĩa ũgakundio nĩmũigua ũrĩa ndĩ wa tene nginya ndĩamũra maũndũ mamwe mũkamaka rĩu
riu hindi yo yari tene wito na hindi ya wagituku mugakundi ni mwakundagio guo mugakundio githuri nie ndiamenyaga andu acio mari madagitari mahanaga Dr. Luke ukahona no horo gathira koguo maguta macio matwaragwo tondu migate ndia hakagwo maguta guo turugaga arafu andu acio makumite indo cia gucamukia nyama yakoragwo ya gucamukia igacoka ikahihio nyeni ciakoragwo cia gucamukia matiendibailaga mĩĩrĩ ĩno yao na kindu gigwitwo maguta koguo ni kurikiriria ndirarikiriria ngwendaga andu igana ona marugame ngwendaga wagituko rugame ndirenda andu 12 na ndirenda Shushu Monica oka haha na ndirenda Pastor Gitau athire ku kayorire ndirenda Pastor Gitau kayo haha mbere ya kurathime ni gutuhangira Pastor Gitau Pastor Monica niwe ukuhingurira indo ici ciothe ithe tutiambiriria mwaka wa January wa 2021 ni ndarikiriria na ringi kwa gukorwo andu matigo makiuga ndina ni kurikiria ndarikiria nigetha Bishop arugame maandiko matwira atiriri maandiko matwira ati ndikiririe hau thiini wa 28 ati riu ni ihaki ria Gino de Vasix ria gutura rirutagwo hingo ciothe naguo horo cio niguo wathanirwo o kuu kirima-ini gia Sinai ati ihaki riu rirutagwo ria gutuika mutarariko uria unungaga wega rirutirwo Jehova na undu wa gucinwo na mwaki onacio indo iria irutagwo cia kunyuo ciigwo na ciario ituike gicunji gia kana kia heni imwe ni undu wa gaturume kau kamwe gatutwiri naho handu haria hatheru niho ugaitaga ndibei iyo nduru ituike kindu kiria kirutiirwo Jehova. Verse 8 ona ko gaturume kau kangi ukarutaga hwaini gutanatuka na karutanagirio na ihakiria mutu ona indo iria irutagwo cia kunyuo cia igongona o ta uria irutagwo rucini nigetha gatuike ihaki ria Gino ria gutuma mutarariko uria unungaga wega wiguo ni Jehova. Ngai witũ arotũteithia. George Kieri ndakuona ukahaha ndirabatara andu 12 bangai haha rugamai haha nigetha ndikiririe rugamai haha mbere Pastor Wagituku na Pastor Monica irugamoro hau na ni njui Ngai witũ ni egũtwĩka wega thongo haha ni kuri muiritu wi kigongona-ini giki na ni muiritu twite matua ndiraiga uhoro wa virginity ndiraria uhoro wa muiritu twite matua ma guitura arongoragia Ngai mutura muoyo guku muiritu niwe ndirenda wow ni tuona umwe Ngai arogocwo ndirabatara mwanake umwe uria nioka aya ndirabatara mwanake umwe mwanake utwite matua magui na ndugoke okorwo ni waganaga kana okorwo ni uramenya mwiri waku ndungihota ndukaeguka ndirabatara mwanake umwe na kuri amwe mangiukira njuge we coka ona ni turi atungatiri kana atia ni no ruri ukuga aca we abocoke ukamwanake wakwa Ngai twakurathime gathu mwathani agoco tarugama ungeithio guo tutie tuona na kuma wahikania no ni uri uthakarite mwire arathimwo ni Ngai. Haya muiritu ni okacio ni andu igana matigara andu igana 6
nĩ mũingĩ inyuĩ ikaraga igũrũ mũgatinda mũrorete rumbi ũyũ. Haya, Ngai witũ tũteithie. Nĩnjetereire baba wa Reverend Githoka. Icio nĩ igana? Nĩ andũ igana? Andũ igana? Bishop gĩũke rĩu nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie igongona. Baba wa Reverend wetwetereire kanitha ũyũ wothe. Rĩu ndĩramera baba witũ nĩ mũkũrũ mekĩre ũguo Mwathani agocwo. Kamere nĩ wagaire kĩeya. Mwathani arogocwo. Haya, ũcio no baba witũ. No nĩ haha ndarenda kuga nĩ agaire kĩeya. Ngai witũ baba. Na ngoro nginya mũtumia wake ama ciana nĩgũka kũwĩra mwaka wa 2021. Gũkũ guothe Ngai acio twatigerie andũ igana. Ndienda andũ 12. Ndikwenda mahinyĩrĩrio. Atumia nĩ igana? Mũkana mũhĩrĩga wa Sara nĩ andũ igana? 5. Na mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ 4. Koguo nĩ tũrabatara igana. Bishop ũkaũndeithie kuongerera nawe acio angĩ. Ndigarĩtie mũhĩrĩga wa Sara. Urenda andũ 12? We nĩ ũretaga ho kana? Aca ndirĩ ho. Rĩu nĩ wega gũkĩũria. Ndũgĩte Lucy yuko? Haya, nĩ agĩũke eku. Arĩ o kũu nĩ oke. Arũme rĩu nĩ igana? No nginya makorwo 6 seats. Atumia nĩ mahinga 6. Rĩu tũrabatara arũme. Nĩ mahinga? Arũme no hinya kuona. Twethere arũme Bishop. Mũrĩega? Mũtikĩrute rũrĩa arũme tũmugana. Ũkahaha Pastor Mata. Rĩu tire tũgĩetherera mũno. Watigi ũmwe? Nĩ mahinga? No wĩte kapu? Ikapu? Nĩ marĩranaga. Okay. Ũka mũthuri witũ. Tũhũthĩre njamba ĩno ya gũkũ Kawangware. Nĩ sawa. Nĩ maigana? Nĩ maigana. Haya, nĩ marore na rorai-inĩ gũkũ kĩgongona. Na nĩ ngwenda kũhũthĩra mũtu ũyũ. Waigua gĩtiko kiuga mũrĩkanĩre rĩ nĩakwenderia. Andũ nĩ aingĩtanĩte. Yaya, atatũ. Hawe na andũ angĩ atatũ.
rĩandũ angĩ erĩ nĩ rĩtwa rĩrora Nyambura ndũkĩnengere na wĩkuĩire ndahũtaga rũgendo rũrũ rũkwenda mũndũ ũreyaria kana tiguo andũ a Ngai Muisiraeli atwaraga indo ciake magarũrũkĩra inaku. Muisiraeli athiaga kĩgongona-inĩ na mũtu mũhinyu wega, tigĩrĩra nĩ woya wega Jose, mũtu mũhinyu wega. Na Jose ngũngĩathiĩ harĩa mbere nĩgetha andũ arĩa marĩ nja muone he mũndũ ũramonia magongona macio. Muisiraeli athiaga ũguo agatwara kĩgongona-inĩ Runda homa arĩkĩtie hĩndĩ ĩyo kũruta kĩndũ gĩetagwo magongona make, okaga kũmaruta ũguo, na arĩkia kũmaruta ũguo akamaneana. Rĩu gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, Pastor Gitau ũroya mweri ũrĩkũ? Ũroya mweri ũrĩkũ? Uma Januari nginya December. Ndĩndua indo cia kĩgongona ũkũhoya mweri mũgima, ti fasting. Asha wĩthurĩre no ũgũkorwo ũrũgamĩire ithenya-inĩ rĩa mweri ũcio ũkuoya mweri ũrĩkũ? March. Haya Bishop ũria ciangĩ nĩgetha mũndũ auge mweri ũrĩa aroya. Okay, mwarĩ wa ithe witũ ũkuoya mweri ũrĩkũ? Nyambura wa gatandatũ ũcio mũritũ na nĩ wetwara kũraihu ndirikania rĩtwa brother ona mũturi ngwethaga ũkuoya mweri ũrĩkũ? Wena wa Gĩtukũ Pastor Monica George Etano Amũgwanja wa ikũmi nĩ woyo Pastor Mata. Wa ikũmi nĩ muoye mũtikoe mĩeri ĩrĩ to tũrĩ andũ ikũmi na erĩ. Wa ikũmi nĩ woyo December. Mamu wa Reverend wakana na he mũndũ woya wa kenda Asha Januari no ũrũgamire Januari to no yatigara. Mwathani arogocwo ithe matiarũgama hena mũndũ ũmwe Lucy nĩ wĩhithire na mbirĩ ĩno tũtirakuona koguo he mweri wa tigara ni pastor no ya wa hili ni pastor wetu haya wenda tu mweka kati ni kwa wenda tunaje ngozi wao wetu tunaona ni wewe tutoe ndio tu ndio Januari mo nusi yuko tuele Januari bihari nusi yuko tuele Januari bihari Asia mali si makai mati na sekarang ada yang begitu, begitu, sekali begitu, apa apa, semua, semua Januari, Baga school fees mo boleh apa? Jangan orang orang yang itu ya school fees dia ada. Siapa sih tu kira-kira berapa ni? Februari. Sudah Februari. Mana ni August? Februari keluar lagi. rumah biasa. Biasa siap. Ada yang mah tumit dari orang dunia. Ugo waktu itu, ada kahwena kalau itu, terlihat nyawa. Ugo nak problem. Tolong hijrah yang kita dari awal. Waktu dia punya problem. March. Rasa tahu. Aku katil Ateofilas, nama tadi Ateofilas, pengiktikannya. Sama-sama.
na muno wĩkĩrĩre arĩa marĩ na ũthamaki waku. April Mũthuri atumia othe a kanitha matĩra ũgathiĩ kũmacaria rĩrĩa marĩ na mahoere na mahoe mũno twĩmenye Jojikiani andũ othe arĩa matũnyitagĩrĩra mabũrũri ma nanja nĩwĩkũrũgamaire iria mwena arĩa marerecho kũmahoera ti kũmageithia o kũmahoera tondũ nĩmatũmĩte wĩra wa Ngai ũhũthe na njĩra ndũmĩrĩire. Ĩyo nĩ okay June warũite witũ airĩtu a kanitha matikanagwo nĩ ndaima nĩrĩo kũrũgamaire nyainĩ sawa sawa tũrenda mohiki matheru tondũ Ngai abatarĩte gũciarĩrwo marigithathi koguo gũtirĩ marigithathi matũraga marigithathi marĩa mekuo nĩ ma ndawa rĩu no gũkũgĩra airĩtu arĩa matarĩ aiku moyo moko igũrũ matingĩoya nĩ ũndũ wa tũtawa tũhita kwao twĩtagwo na gĩthũngũ pills na ndũkũnĩ ndamĩneire kũ ndakũrĩa chemist ngĩgũra mana ngĩũria mwendia wa ndawa na ciria nĩ cia kĩ agĩkĩte Mwathani arogoco. Haya, mweri wa mũgwanja Bwana asifiwe. Anake a kanitha me moko-inĩ maku sawa kũmahoera na kũmaririkana. Anake haya, mweri wa kanana yana hinya ũmĩrĩrie bara ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira. Atumia othe a kanitha maririkanage na nyũmba yaku na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ũcio nĩ mweri wa kĩĩ? Wa kanana. Mweri wa kenda kaba ya ciana citũ irabatara mũciari strong ũrĩkũ ũguo ũkĩhoya mwana wĩre witũ no mũware bareka gitĩrithia ciana citũ kũrĩ ũguo wothe wa Saitani. Siogele Uliwa Walikumi Wama Atumia ya digwa na atumia digwa Nemo kwa ini maku Basta Monica Omanifikane na umahoya muno Kinya onarema kuidentie atumuni Tone hali tofauti ya mutumia wa digwa na mutumia wa digwa na mutumia kuidentie mutumia na mutumia kuidentie mutumia Mutumia kuidentie mutumuri ni mutumia utakinyĩtie mĩaka 60 ucio no orio na hike. Mutumia etagwo mutumia wa ndigwa kũringana na maandĩko thĩinĩ ya Timotheo atuĩkaga mutumia wa ndigwa akinya mĩaka 100 tondũ nawe angĩũrĩte cũcũ mũnikathi ũkorio tondũ nĩakinyĩtie mĩaka 60 tũngĩona tarĩ ũrimũ na tita nĩ ũrimũ utari mũringithie. Ũguo wĩra wake nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũtũra Ngai atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa plus arĩa makuithĩtie athuri na arĩa makuithĩtie atumia plus ciana cia ndigwa na andũ othe a ndigwa Mwathani arogoco na arĩa makuithĩtie maithe na manyina Mwathani arogoco. Ĩyo nĩ namba yake igana? Okay. Siku mata memo koine maku masokoro makana nimetukoria sawa sawa uruwa mwanine ndinire siku mata siku fathers na ndone ndebayo othe alemata kokigiria sina mishie amasoka makatiganio makaliche siku mata siku fathers aideni kosio atumia sio maheo hiyo Nitoro dia kata siapa ini? Nabi kumina.
Basamata Mwana ni rogoso Kigogona kete odina Ngedo siya siyote Simogoma Ngedo siya kigogona Yade ofinas Kigogona neno altare Kino toa kite yake. But if we takugatiri we are moving altar Kigogona kere ya namagoro na kaziyaga kuruta magogona udugwatini udukwimate na maingi ubuniruga na kigogona giothe giki na kiregeria gati na magoro haya irisio cia handwo ndaini cianyu nigetha muhote kuruta wira tondu hindi ciothe muri gikoragwo mwihingite mwathani rogoco na twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo ni muno wa mbere wa kigogona na kugayanira kigogona-inĩ nigetha tũtorie mbara iria ciĩkuo mwaka-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Kei tũhoe. Twahitha ndungata ici moko-inĩ maku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere naguo o ũrĩa mũndũ akarĩrwo anyite na meciria make na arũmie ũndũ ũcio Ngai kĩgogona kĩama na ũhingie na ũkinyanĩre. Nĩ rũrĩrĩko twaiga rwa kĩgogona gĩaku nĩ itugĩ twathura Ngai kĩgogona kĩa matu-inĩ itugĩ iria irũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra waku Mwathani. Rĩrĩa tũroimagara Ngai kĩgogona kĩa matu-inĩ umagaraga hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa tũraruta wĩra waku koragwo wĩ Ngai witũ. Itugĩ ici 12 we nĩwe Ngai kĩgogona kĩama waciambĩrĩirie gwakia mũciĩ. Wega waku reke ũtũrigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũme Pastor Lucy. Mwathani rogoco reke tũhe mũndũ ũmwe wananjanĩra tondũ haha ndarũthĩrĩirie ndona tarĩ andũ akwa theri kana tiguo tukanjie nikio ikuhe wĩra kuja nipatie kazi. Andũ aya nĩ itugĩ ciao mũmanyitĩrĩre nginya matogore. Ũguo inyuĩ mĩeri yothe mwĩoni na to nginya kũhinga kũrĩa na kũnyua. Banganagai ũhoro wa mathaa, banganagai ũhoro wa ndagĩka kũnyitĩrĩra andũ arĩkũ na nĩ mwena wĩra mũritũ muoye o mũndũ marĩtwa make merĩ ũmaririkanage nawe ũkĩmaririkana igũrũ rĩmũririkane. Mwathani arogocwo ugate amen. Bwana asifiwe sana. Mutigĩikare thĩ. Twatarũcio kũruta wĩra ũcio wa kũrĩma wĩra ũcio. Haleluya. Yana inya ũmĩrĩrie bara ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ũkorerwo ira gaturume. Mũngĩtambũrũkia moko manyu nduĩke wa kuona mũtikĩrathimwo. Ũguo no nginya ngorwo ndĩ mũruti hamwe na nyũmba yakwa icunjĩ cia 10 maciaro ma mbere mĩhothi ya kwĩyendera na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mĩhothi ta ĩrĩa tũrũgamaga nayo mũno nĩ tũrĩ ciana tũthomithagia cia ndigwa tũtatindaga tũgĩtangatha na tũtitindaga tũkĩanĩrĩra tondũ to nginya tũtinde tũkĩanĩrĩra. Mwathani arogocwo na indo icio rĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mũrutĩte cikoragwo mathandũkũ-inĩ maya mothe tũkaruta tũkarĩa tũkehumba ciana cia ndigwa igathoma na nĩ kũrĩ 6 ũguo megũkorwo magĩka form 4 mweri wena, nĩ kũrĩ 5 ũguo megũkorwo magĩka class 8 na nĩ tuonete Ngai. Mwathani arogocwo na nĩ kũrĩ marĩkĩtie nĩ kũrĩ mekĩte na to nginya tũgoka kũmwĩra nĩ tuonete mwana mũna thukuru no rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria amwe ao na amwe makoragwo marĩ toto orphan na nĩ tũgũkorwo
ũkĩnyitanĩra na amwe ao thĩinĩ wa TV-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie ma ciana cia ndigwa na to nginya twanĩrĩre, no ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũnene na nĩ mwagie. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus tũtikaga harambĩ, nĩtũkoragwo twĩtĩkĩtie kũmanage gĩcunjĩ kĩu gĩaku gĩa ikũmi wega, love offering yaku wega, na kwĩrutĩra kwanyu tũkũmanage wega. Atungatĩria nĩndĩmũheaga kĩrĩkĩmwĩgie aria njambithia kũrĩ mũtumia ũcio wĩ hau thutha waku, ta njĩrai atĩrĩ rũgama haha gĩtukũ, kwĩ pastor mũhatĩrĩrie ũhana ũũ, tondũ mũkiuga mabishop nĩmathagĩria mapasta atĩ bishop arekĩra sharpshooter na kĩrĩa ũrakwahĩra nĩtĩkĩra rote. Kwĩ pastor mũhatĩrĩrie ũhana ũũ, githĩ to mũndũ akwenda kwĩhatĩrĩria ariai ma atigai kwanjĩra kuoya na mĩhumo ĩyo yanyu tũtegũtiga tũgĩka harambĩ, nĩtũhotaga kũmanĩji maũndũ marĩa Ngai atũteithĩtie. Nĩtwarũgamirie ona ũhoro wa mĩrutĩre ya mbeca ikundi-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte. Ona mũndũ witũ arwara kanitha nĩũhotaga gũtegera ũgatwara ona ũkorwo ciringi ngiri ĩno ĩmwe, nĩtwanyitanĩra nĩgetha tũkahota kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa warwara. Na ti cũcũ wanyu ũrĩa ũtũrerete, tũrũgamagĩrĩra mwaku wanyu, baba wanyu, mathainĩ bathainĩ na mwana waku nawe. Andũ aigana tondũ andũ nĩ ũgĩ mũno maigĩte mũndũ atũmarateithia ota kũndehera riboti ya cũcũ wanyu atĩ kana nĩwe wakũrerete, tũtiramakio kana nĩwe wakũrerete kana nĩwe waikaranaga nake. Ũguo nĩguo wathoha, ũguo nĩguo kĩgongona gĩa Theophilus kĩhandĩtwo. Nĩtũrerutanĩria mũno kũhunjia kiugo kĩa Ngai na nĩtũkũgeria kũhunjia nginya na ciĩko, na nĩtũretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na gwĩtĩkia. Reverend Lecho arũgamagĩrĩra ũhoro-inĩ ũcio kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe. Agatũbundithia, agatũruta na ithuĩ tũkaigua kũnyiha mũno na gwathĩka mũno. Bishop wanyu arũgamagĩrĩra ũhoro wa kũ-break all the curses na ũhoi wothe wa mĩhiana, nĩkĩo kwendera rĩtiganagĩrwo. Ona no tũthiĩ kwaria takwĩra ndamũhora magongona mothe, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩrĩirwo nĩka. Ũguo nĩũgĩkora ndakũgũthũkĩra nduka-inĩ yaku ndũkanae kũmaka, tondũ nĩtiganagĩrwo, tondũ ĩyo nĩyo ĩrĩa Ngai ahete wĩ. No ndingĩthikĩria hau ndikae kũimwo mahiũ nĩ ngoma, no njĩta Bishop John Gĩthige. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩ karibu sana, tũtungate Ngai hamwe nawe na twĩhoke Ngai hamwe nawe. Inyuĩ nĩ mũtanakua kamũturi na tuma igongona-inĩ rĩ, na mũrĩ andũ akwa rĩ, mũreciria ndiramwĩciria, meciria matharĩ, mũreciria ndiramwĩciria. Mwathani arogocwo. Ndũkoime hau kĩ? Ndũkoime hau kĩ? Haiya ndũkoime hau? Ndũkoime hau kũrĩ na ndũkoe twĩrĩ kana ndũkoime ta twĩrĩ twĩrĩ na reke tondũ nĩguo wendete nĩ mwĩigĩrĩra weka wega macokereria kanitha tabda nesa karati tũrarĩa na mũtugo wa Mũisiraeli toya anegera ũcio nĩtũrĩ mwana kĩgĩe ciĩndo cia sadaka rĩu nĩ kũrĩa na andũ makarĩane ũthiĩ ũthiĩte ũguo nginya mũico. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ
igate muoyo wayo. Juga boleh jadi kuya, sawa. Boleh kan dari juga mau lagi kita kamu. Boleh ugo. Atau kau itu nado kayak itu. Ini sih ada kita kamu. Oke, dia nado boleh. Tare na maitho kana tare gutahota ito yatomo amaeni nukana rumirire tandegwa ire rumagerera mutheji na ukuran dari mahina nanti na bata pasal kita harus kita nama gani bueno siapa kiri dia tu naya nama historia atau anak tu naik keroni ada yang hak bina tu kamu ini dia itu kau tidak dia tu dia nama ini tu dia ramai saya buana nau kita tahu dia dari dia muaka kamu ini harapan. Namun mungkin ada kamu ini kau boleh. Joene oya Diego de jo, naro yo memuoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndikuri adu matani babira na nitra katara kumahorera nitra katara kurugama na biashara siatu itu dan nitra katara kuhoera dolayane babira ini biashara ini na matani babira bile na mikane na mahe babira wi hariori o wirosu kugiya na bere tanumama wa kono zulibira o haburi rubami haburi apalagi yang mau itu gaya itu doa nasihatku atau doa tujuanku hikura jenasiatu wionania igurulia kukataisi no mahemari namanya mama dirinya mau bosinya mau utehidia netoro diurita dan dia berkaitan dengan tujuan Yesus Kristus muatan itu tua kau itu tidak kosong kiaga nanya mana nasibi dasar dia datang siapa orang nak kaya Yesus Kristus punya merus tuara siapa dan dia berkaitan dengan tujuan Yesus Kristus dah kau ada tidak kosong kiaga amin. Adoleh mali biasa ini orang boleh juga orang boleh
Tuwalinde biashara iliyote. No kuyitira ngiye biashara ile mtada. Utare na. Au dia dia au kwa. Ada mulai ini. Hawa dia ndipo kwa Mungu wale ikata. Na ndio ile mali ya biashara leo. Ndio wale kwa ngaire. Ngaimori na ngairo kwa Mungu. Ndakia kiradimo iguru ya mami na mali kugata ishi mutaga. Mami na mali mutaga lekara maharoteithia na magakugocithia. Ndamatigithukania na uruothe uria ukoragwo thiini wa aruti a biashara aria mahũthagĩra ũguo na ũragũri ndamatigithũkania nao aya marĩtongoragio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩyo ĩrĩtheragia indo iria marendia hinya wa Ngai witũ nĩguo rĩonekanaga ũtonania wa Ngai witũ nĩguo rĩonekanaga na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩmakũhete gĩtĩ biacara-inĩ ciao nĩmahandĩte kĩgongona gĩũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma biacara-inĩ ciao Ngai wakwa mwathani wakwa moko maya mambararĩtio na igũrũ ma biacara matikũhunithia ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mahandĩire biacara ciao icunjĩ cia 10 arĩa marutĩire fast food ndanagia kĩrathimo igũrũ rĩao na arĩa matarutĩire no mekũrutĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoendete kĩna ndacokia ngatho na tondũ Saitani nĩ ũteng'eraga kũhinga biacara cia andũ a Ngai cia andũ arĩa itikũhingwo nĩ gũtherema igũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wega wa Ngai ũigane andũ aya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 kĩrĩ tũikare nĩ andũ aigana mena ciana cia form 4 nene twĩka kĩgeranio mweri wa kana rũgamai yes nĩ twarĩ haha na inyuĩ amwe anyu na tũkĩhoya na tũkĩra Ngai ciana icoke thukuru nĩ harĩ ũmwe wanyu warĩho mahoya marĩa tũkaga mabũrairie acio marũgamĩte nĩ harĩ ũmwe wanyu warĩho ndũkĩoe guoko korwo warĩho tũkĩhoya mahoya macio githĩ ciana igicokete thukuru githĩ matarorete gwĩka kĩgeranio Ngai twaneana ciana citũ cia form 4 moko-inĩ maku arĩa marorete gwĩka kĩgeranio mweri-inĩ wa kana twamatigithũkania na roho wa guoya twathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao meke kĩgeranio na mahĩtũke wega waku reke wĩigane ciana citũ twacitigithũkania na maũhagani ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen arĩa marĩ na ciana cia class 8 ciana cia class 8 ireka rĩ so nũgamaina igũrũ na mũtigetigĩre tondũ ithuĩ tũrahoera ciana icoke thukuru na nĩicokete nĩtũcokeirie Ngai tayari mũthamaki wa thamaki ciana citũ cia class 8 twacineana moko-inĩ maku twamatigithũkania na roho wa guoya twetĩkia magĩka kĩgeranio nĩ ũkũmahotana na nĩ ũkũmeka maũndũ manene twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere rebe wega waku na ũtugi waku reke maigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho rekei tuge amen amen Bwana asifiwe sana Niaserikana kana niserikana tuena sisi university kana college. Ulamani. Mwana ni roho. Siana shikirikia thukuru. Sitigwetha mawĩra cietwone mawĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twetĩkia Ngai amen Bwana asifiwe Ngai amũrathime ofisa ũrĩa ũrũgamĩrĩire legislation ya cooperative ciothe thĩinĩ wa Kenya arĩ college ĩtagwo cooperative college
nĩtwathiaga kuo rĩrĩa twakũrutaga mawĩra gũthĩicania kuona maũndũ marĩa mangĩ. Nĩndirikanaga okire kũrĩ niĩ atigĩtie mĩeri 3 eke kĩgerio, akĩnjĩra niĩ ndagũthaitha hoya tondũ mbeca iria ciothe thomete nacio nĩciathire, mami witũ ngomete mbeca kana ngĩrĩkia thukuru ũguo thiĩ nyonete wĩra ngĩmwĩra reke twĩrorire ona nĩgũkorwo rĩngĩtio tetĩtwo. Akĩhingũria maitho ndinakwĩra ũhoe itarĩkĩtie Mwathani arogocwo tondũ Ngai akoragwo wĩ mwamo. Ngĩmwĩra ndwĩrĩkia mũgũka kũgĩrwo kũu. Nĩrĩo nĩguo cooperative yanyitanaga na Ministry ya Agriculture na nĩguo gwakoragwo na mũthuri wa mũndũkĩre wĩtagwo Njonyaga. Ngai atũteithĩtie nĩtũingĩranire hanini ũguo kũu wabici-inĩ icio. Niĩ tũrĩmwe kũu kwa Njũũ akĩnjũria arĩ mweku kana nĩ harĩ mũndũ njũĩ wa cooperative ũngĩneana ũrĩkũ. Ithe ti wĩra horeire na ũhoro ũcio ũgĩkinya ũguo na ndarĩkĩtie thukuru no marua akĩambĩrĩria wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Tũhoyaga Ngai wĩiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene na Ngai wĩgocithagia. Anene othe thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ ũngĩ wanyandĩkĩra mũndũ tiga ũcio Njonyaga na rĩrĩa akĩhurũkire. No arĩa mekuo wabici ĩno nĩndĩmenyithania nao nĩgetha no makĩnyoere ciĩta twakĩgĩrĩra nacio. Mwathani arogocwo. Na nĩmoka gũkũ nĩmahoere kana tiguo tondũ ũcio nĩguo wĩra. Tondũ ũcio nĩguo wĩra. Hatirĩ ũngĩ ũrĩ wanyita guoko nĩ harĩ ũngĩ warutaga wĩra na ũmũcio. Warĩ mũrata witũ na Tumaini wĩtagwo Alfred Mali nĩanyandĩkĩire andũ arĩa gĩthũngũri ũrĩa ũmũcio na akĩarĩ mũndũ mũnene na Ngai amũrathime. No ũcio nĩ niĩ narĩ ndahoeire akĩhonoka. Ũngĩona chance ya gũteithia mũndũ teithia mũndũ. Tiga gwĩtigĩra gũkĩrwo nĩ mwana ũcio wa mũrũ wa nyũkwa atĩ ndamwandĩkithia wĩra agĩre agĩre ciana ciakwa. Tiga ũiru rũciũ nĩũkabatara ũndũ na ndũgakorwo mũndũ wa gũgũte. Teithia mũndũ ũhande mbeũ ya ũrĩa mũgathĩirio mũthenya wa kĩ wa rũciũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kamĩthimiti kamũrĩte mũndũ nĩatete rũĩ tugire tweka mwene no ciana no ikĩheo twĩrĩ twĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku nĩ 10 na guoko gwaku guorĩo nĩgetha tũhoe tũrĩkie. na ternyata ini semua dengan doa kuat kamu suka diri umid di bawah ini sekarang hijir dia mau sama kali orang diri muda punya kan minat pasta ketika kita hijir itu nak kita ada mana dia robos oh diri muda suka diri orang mau wajib ya wajib mau nanti wana sisi kita ada dan itu kan saya oh tidak sah oh mau kayak gitu lagi oh mana tuh iya
Ella okimateithia na rĩrĩa manyitanagĩra na ithuĩ atungatĩri aigũkona ingĩ o kũrĩa marĩ Ngai amarathima mũno mũno na meke wega na wĩnĩtigwo nĩ bata wa gĩkũngũĩro kanitha wa Catholic kandi kana ndigĩ nĩ mwahereũra ngakinya tene nĩngamwĩra nĩ mũraheirerũ rũtha gũthakinya tene mwathani arogoco na ndũkorie ngathiĩ gwĩka atĩa sawasawa. Bwana asifiwe sana. Leo ule nĩtũkinyĩte rekoinĩ ya rĩrĩ ya Theophilus TV ĩrĩa ndamwĩragira mũkona taarĩma nĩ harĩ andũ marutaga wĩra hihi na TV ĩngĩ nĩtũrĩkinyaga gwĩtana ũkorwo rĩngĩ ũrutaga wĩra na Nyũmba TV, Jambo TV wĩ gũkũ agĩũkĩte nowona hatirĩ mũndũ ũngĩkũrutana na media house ĩngĩ nĩgetha na wenda na kwao tũkaheo mũnengere maikrofoni ĩngĩ andũ mũnenge kũrĩa kũragwo. Mwathani agocwo nĩkai ũguo Jesũ akumio njoe kanya gaka gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũkinyithia magũrũ maitũ Theophilus Church Kawangware tũkombete kũrata ithaa rĩgima twĩna ngabana Kariuki harĩa nĩ cambĩki wa mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o rĩrĩ kũrarutwo magongona na mũthenya wa kũrata ithe tiguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũthoni tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa Nyũmba Itũ TV o rũcinĩ tabarĩra ĩtagwo tũrirũke kĩroho. Nĩ mũrathimagwo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thengiũ mũno na nĩ tondũ wa kanya gaka mũrathimwo. Amen. Amen. Agĩtangatho gwĩkĩra Theophilus TV na Nyũmba Itũ mwĩho rekei ndĩmwĩre nĩ mũgũtiga guoya nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũgũtiga Mwathani arogocwo. Ngai akũrathima mũno mwarĩ wa ithe witũ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũtitigĩte gũtangatha no tũrenda andũ technical team na mũno tũrenda kũhe first priority ciana citũ kana andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ti kuga atĩ andũ a nanja tũtikũmoya, nĩ tũmoete na no tũramoya no tũtitigithĩirie sawasawa, tũtiĩkĩte atĩa tũtitigithĩirie. Ũngĩkona kairĩtu gaku na nĩgekĩte journalism na nĩgathĩki na nĩgetigĩrĩte Ngai, mwanake waku nĩekĩte journalism kana mass communication nĩguo njiguaga irĩtwo. Niĩ ndirĩ ũndũ ũyũ wa journalism, niĩ tũthiĩ ũhoro wa kũrũgama kĩgongona-inĩ kũu githĩ mũtikoranĩire kĩhunjia online-inĩ na nĩtĩoko ũgeciria nĩ kũhoya ndĩrahoya na nĩkiugo ndĩrathoma igakoraga mathaa nĩmekire atĩa tondũ ndiũhĩgĩrire maũndũ-inĩ marĩkũ. No na niĩ thikĩrĩinĩ tondũ mũtumia ũgethirĩinĩka Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Tarĩngĩ tũroiga amen ona nganyingĩ nĩtwomenanĩra ũguo rĩ ona we no ũtũrĩirwo na ũtũrĩire mũno nĩtũrenda kũndiũ na iheo tondũ iheo nĩcio Ngai witũ arathiĩ nacio na mũtigetigĩre gũthomithia ciana cianyu tondũ mwende kana mũtiende Theophilus TV nĩgũkorwo ĩgĩatha na thĩ yothe. Nĩtũgũkorwo tũkiuga na tũrĩo kĩgongona gĩkĩ Ngai na Ngai mũgacigo ici thutha tondũ rĩu magacigo cia andũ aku thutha na ndũkananjonore na ndigagũconora. Ti mbeca ona ti gweta, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiraria ũhoro wa Kenya aciari moigaga nĩ na mbere bũrũri wake niĩ nĩgũkorwo ndĩ na mbere twĩna mũtumia wakwa thĩinĩ wa thĩ ĩyo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũtigwĩka mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa andũ mekaga, tũgwĩka ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia na tũtikũhunjia twĩna guoya tondũ tũteithĩtio nĩ Ngai. Ũguo ũrĩa ũtakũrĩte ĩrĩ ũgũthiĩ ũgũre tondũ Theophilus TV nĩ nginyu. Nĩ ndĩretĩkia gũgĩkinya 1 February nĩtũgũkorwo tũkinyĩte
tukinyite Eldoret, nitugukorwo tukinyite Naikuru, na nitugukorwo ningĩ mweri wa kana tũikũrũkĩte na gũkũ Sultan Hamud, tũrorete Mombasa. Twathiĩ Mombasa tuthiĩte ũguo, tuthiĩ tũkĩrĩte mabũrũri-inĩ macio, tuthiĩ tũkĩrĩte ona gũtuĩka no tũkĩrĩte ona rĩu Mwathani arogocwo. Na wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ti mbeca twĩ nacio hau ũnyite mũno, ti hinya twĩ naguo, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie kũrĩa guothe gĩkwenda gũkinya gĩkinye. Na rĩrĩ mwĩroragĩrei na mũgatũhoera mũno Theophilus TV, mũtuĩke arata aitũ, tarĩu andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ nĩ ageni, no twakarĩta gũkũ tondũ mwana nĩ wao na mũthamaki-nĩ wao wetwo mahana arutwo a Johana moririe Jesũ Kristo. We andũ aku marega kwĩhinga nĩkĩ? Ithuĩ nĩguo twĩhingire gũkũ. Jesũ akĩmera rĩrĩa mena mũhikania rĩ no mũhikania rĩrĩa rĩthiĩ nĩ marĩmenya. Aya tamberaga atĩrĩrĩ andũ a Theophilus kawakore na njata-inĩ mũrĩnjetha mũnjage kwagĩthiĩte kũ mwĩrĩte tũnyona mwenyu-rĩ mũnjethete atĩa? Na rĩu no gũthiĩ tũrathiĩ tũthiĩte, Mwathani arogocwo, tondũ tũtigũtigithĩria wĩra ũrĩa Ngai atũhete na tũtikuokora wĩra-inĩ wa Ngai. Na gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ tũtigũtukania, arĩ na rĩrĩ witũ tũtigũtukania Ngai, na tũtikũingĩria sarakasi atĩ nĩgetha TV yone andũ reke ikare ĩtarĩ andũ, no Ngai atigwo arĩ Ngai. Kĩgongona tũtigũtukania na tũtigũtukania kiugo kĩa Ngai, Ngai atigwo arĩ Ngai. Ita sadaka yaku ũguo na guoko gwaku guorĩo ũikarĩte ũguo thĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ ici inyitĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, mũthamaki wa thamaki, tũrĩa tũraga muoyo. Andũ aya nĩ kũhanda marahanda, hĩndĩ ya kũgetha ĩkinye. Arĩa mararuta icunjĩ cia 10, mũthamaki ũrĩa warĩtie kiugo gĩaku, ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10, kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, confirm kiugo gĩaku. Ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩtheru, ũhoro wa love offering, thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, confirm kiugo gĩaku. Ũrĩa warĩtie ũhoro wa sacrifices, thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, confirm kiugo gĩaku. Moko ma andũ aya Mwathani ndũkanareke mage gĩa kũnyita, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, macenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre, no mahũthĩrie mĩĩkĩre yao ya maũndũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoera na tũcokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen. Rĩu ĩkĩra rwĩmbo rũu ũgwĩkagĩra nĩgetha andũ moke makĩrehaga sadaka ciao. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũcoke mwena ũyũ nĩgetha tũthiĩ wega, nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel nĩgetha tũrĩkie. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtirĩ kĩotheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bwana asifiwe sana. Hatiri yote wale tigirani nduke tumoe hapo. Keni sokega na kuka kwa neno la ofisi. Gai todo mwihoke kuna mwihuada. Dahita atumia ya mbele ya Yesu Kristo kwa yule mbinguni. Na sio kiasi bakuweka dini wala shia. Taasidaria na nasi ya mura na mwaki wao mmoja na kamera ile kilomodra faibro modela bali kishi kiendelea siana ishi ya mure aya ni ya gai aya ni ya kujia aya ni ya tabia kigogo ya Mungu na todo bioleta igwera dunia ya da todo yete kemi kumaka ni ya no ni kibutaga de todo wala kamera ile kilomodra faibro modela bali kishi atumia ya mwathani Ngai tondũ tũraga muoyo ndarega na roho wa gũthĩnjwo magĩe ciana ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ na nyamũ cia gĩthaka-rĩ cithĩnjagwo nũ, ciĩkagwo operation nũ, na itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ndagĩa kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩgie ũmatungate na ũmamenyerere. Aya twĩ nao haha na arĩa twĩ nao mĩciĩ na arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ ndamanengera na guoko-inĩ gwaku
cia nĩ wega witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Aya nĩ tũmageithagia na tũkamera congratulation na tũikare hamwe na inyuĩ na korwo no kũhotekeke rĩ mũngĩtua kĩonigĩthio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũria mwathani arogoco kana ndeto wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Gũtikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no korwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani ũke nĩgetha ũkorwo nĩ ndungata na ngũgĩa wĩra wa Ngai Reverend Rachel na mũcemanio ũcio nĩ wakorwo mweri 5 February no ciumia igĩrĩ ũrĩa tũtũnganaga wa Friday kĩambĩrĩria kĩa mweri ũguo tũgakorwo gũkũ na ndũgatĩre tondũ ndũnatĩra ũmũthĩ. Mwathani agocwo reha Miriam nĩndakũrĩte Bishop kwĩhoya oka kuma wagĩrĩru kũmũhoya Miriam wĩkũ kuma wagĩrĩru tũtenyere oka nĩhoyo maũndũ mangĩ tũtitindaga twĩkaraga reke tũkahoera Miriam. Nĩ Miriam ũũ Miriam wa maitha Miriam wa maitha abarari moko manyu na igũrũ ugai twanengera na Miriam wa maitha moko-inĩ maku Ngai mũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Miriam wa maitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũiga Miriam wa maitha nĩmuohore nĩ guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũrĩa tũraga muoyo na nengera na mwana wa Ithe witũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere yarete mehia na mawaganu make gĩaria kĩrathimo igũrũ rĩake ngĩmũtigithũkania na ũru wothe na ngĩmũtigithũkania na mbara ciothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ muohore mwarĩ wa Ithe witũ na wĩ mũrathime amen. God bless you. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrabiru ũguo ndĩrabiru no oya guoko wĩ harĩa ũrĩ akorwo ndũraigua mwĩrĩ wega ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrĩra mwanake ũcio ũcio wĩtiganĩtie hau ũcio rekũgũra wewe ũrĩkona cati ya blue ĩni ũkaũgeithie nĩũrĩte kũgeithia pastor o wothe handũ ũke ũgeithie na ũnjĩre ũrĩa wĩtagwo Samuel Kuria. Ngai ndanegera na Samuel Kuria moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndamũtigithũkania na ũru wothe ndamũtigithũkania na mbara ciothe ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũndũ ũrĩa githĩirie nĩawamũkĩre ndagĩka-inĩ na ithaa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni semeni amen ugai kuria nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen. Tawi huvule tatika mungu usiyo wina tai wewe uko na tai kuja msalimie umekaa miaka mingi bila kunisalimia isipokuwa ni bila kunijui wacha nikusalimie high five. Bwana asifiwe sana. Weta wote Kariuki ketia Kariuki ndani ya kĩrathimo igũrũ rĩa Kariuki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathina ũtũũro wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndamũtigithũkania na mawaganu ma mĩthemba yothe ndamũtigithũkania na mbara ciothe ndathia ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake wega wa Ngai ũmũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho amen amen amen. Tageithĩria mũthuri ũyũ wa Gĩkũngũri ũkaũgeithie baba witũ. Bwana asifiwe sana. Tarehe kwa Simon Kama
Ngai wako mũthamaki wa thamaki cioneki na iroto iria mũthuri ũyũ arotaga itigũtuĩka cia tũhũ nĩ irĩkinyanagĩra ta gũtigithũkania na mbara ciothe cia kĩroho na ũru wothe wa ndaimono na rĩrĩa kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake ona igũrũ rĩa bamĩrĩ yake na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho ugai ameni tukĩhũrĩra Jesũ witũ kwambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria service ĩngĩ tũtikwenda githĩ mũcio nĩguo gũthiĩ tũthiaga kũrĩkia maũndũ magĩkatĩ magoka no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ũtungata wa Ngai ndũthiraga ona Jesũ kwĩ hĩndĩ enogaga agathiĩ gũkoma na harĩa ũguo gatarũ-inĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe mwathani arogocwo ta njĩragia atĩrĩrĩ nũ wanyu ũrarwarĩte COVID-19 mwaka ũcio na kahona ndio ndani moko mũndũ ararwarĩte no kakora akuire ona rĩu gũtigũkua thĩinĩ wa gĩtwa gĩa Jesũ Bwana asifiwe mwathani agocwo ndikwenda gwĩta mũno mũno andũ arĩa marĩ na HIV tondũ twĩna aingĩ mũno no ndũkaigue thĩna na ndũkaigue ruo tambararia guoko wĩ harĩa ũrĩ wakorwo wĩna mũrwaru wa HIV rĩu ũguo menyeka kana nĩ mũrwaru ũcio ũngĩ kana tiguo wakorwo wĩna mũrwaru wa HIV toya guoko na igũrũ gĩothe guoko na ndũgetigĩre arĩ guoko wĩna na ũtambũrũkia Ngai tũrĩa tũraga muoyo aya matiĩninwo nĩ virus ĩno na no matiĩnina nĩ virus ĩno nĩ megũkinyia matukũ mao mĩaka ĩrĩa mathanĩte Bibilia-inĩ andũ aya nĩ mekũmĩona na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ugai ameni na nĩ aingĩ nĩ gwĩtigĩra maretigĩra ngĩmara ũyũ andũ makandora kana ndĩramwona rĩu niĩ ndaga kuona roho wa Ngai nĩakĩonaga revelation ndũngĩtũhe kĩrathimo tondũ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ mwathani arogocwo mwathani agocwo twacokia ngatho Ngai twakũrathime Ngai twarathima ndungata ici ciaku mokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩndagũcokeria ngatho rĩrĩ nĩ igongona ũrĩa wathanaga Isiraeli magathiĩ magaikara thĩinĩ wa nyũmba yaku maikaraga thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano magaikara nja wa kĩgongona nĩgetha marute igongona ũrĩa wameraga na nĩmonaga gũkirĩrĩria kwao na ũkamaririkana rĩrĩa Jesũ Kristo warĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩwatwaranire na kĩrĩndĩ matũkũmana na ũgĩcoka ũkĩaria ciugo ũkĩra arutwo aku atĩ ndũkwĩra kĩrĩndĩ gĩu kĩhurũke gĩcoke kwao mĩciĩ ũkĩra arutwo aku nĩ ũkũiguĩra kĩrĩndĩ tha tondũ nĩ matũkũmana makũrũmĩrĩire ũkiuga wamenya mahũndũke moko matheri na ndatheri wamenyire nĩmekũringĩkĩra njĩra-inĩ mathirĩre njĩra-inĩ ũndũ ũcio matiahũndũkire kwao mĩciĩ matarĩte mũgate na makarĩa nyama cia thamaki ndagũtĩra na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na ũndũ ũcio watũmire kĩrĩndĩ rĩrĩa waringire ũgĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ gĩgĩtuĩkania ũtukũ mũgima icua-inĩ gĩgĩthiĩ gũgwetha nĩ tondũ kĩarĩire mũgate gĩtarĩ kĩarĩa rĩngĩ nĩndagũcokeria ngatho ici nĩ ndungata ciaku cia ndũri ndungata cia atumia ndungata cia anake na cia airĩtu andũ aya amwe moimire kwao gũtarĩ kĩndũ mena kamũtu ka iruga rĩmwe na mena maguta ritho-inĩ ma mũthenya oro ũmwe ũromaririkana o mũndũ ambararie moko make na igũrũ wĩregeria kũririkana
nitwacokia ngatho na twakwambararia na twakunenehia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ ũkĩririkana andũ aya mekire maũndũ ma kwĩrania, we ũheanaga mahe na kuma ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na wĩra wekĩra tũmũ-inĩ twao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Single mothers nĩ megũkũraha, kapeni kamũndũ gwĩtwo Hana moige nĩ makuonete. Githĩ ndatũrire kĩgongona-inĩ na akĩruta wĩra ona akwĩrĩirwo nĩ mũthuri ũnini-inĩ wake, nĩ arutire wĩra kiuga nĩ akuonete. Atumia nĩguo nĩ megũkũraha moige nĩ makuonete, ũkĩihũria ndigithũ ciao maguta na ũgĩciyũria mĩtu. Atumia ona athuri no megũkũraha na ona anake mairĩtu no megũkũraha. Nĩ twagũcokeria ngatho, ririkana andũ aya no marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũndũ wothe wĩra mwana boarding school ambararie guoko gwake na igũrũ. Twaneana ciana citũ iria ciuma boarding schools guoko-inĩ gwaku, arĩa me primary na arĩa me secondary. Twakũnengera ciana ici Ngai gũtũũra muoyo nĩ tondũ we nĩwe ũtũũĩ. Ririkana ciana citũ, twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũreganĩte na mĩtino yothe ya mĩaki, mĩtino yothe ya waganu ĩngĩarahũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twandĩkĩre twĩ kĩgongona-inĩ, ciana citũ itikũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũthitũko wa COVID-19. Twaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ itikũgucia bangi, ciana citũ itikũnyua njohi, ciana citũ itikũhũthĩra drugs. Shaitani wa drugs twatomithia meciria na mĩbango yaku, twaharũrũkia mahinya maku marima-inĩ ma nduma ya gĩko. Ngai witũ tũrierera ciana citũ, tũrerera ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu, tũrerere ciana citũ cia tũhĩĩ na ciana citũ cia tũirĩtu. Twaneana ciana citũ nginya iria nĩ Monday scholars guoko-inĩ gwaku, twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo. Twauga ciana citũ itikũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magĩthiĩ cukuru maagagĩre mũrangĩri, makĩinũka maagagĩre mũrangĩri. Twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arimũ arĩa marĩ gũkũ mambararie moko mao na igũrũ, kana nĩ a secondary kana nĩ a primary kana nĩ a nursery, mambararie moko mao na igũrũ. Twaneana arimũ aya na kũrĩ we nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromaririkana no meke maũndũ mega. Ngai mũtũũro muoyo nĩ mwario marabundithia ciana. Ũndũ ũcio twametĩria wisdom, twametĩria knowledge nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Naguo mũrimũ wa COVID-19 twamatigithũkania naguo, arimũ aitũ matigũkua nĩ COVID-19. Twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magĩthiĩ cukuru maagagĩre mũrangĩri, makĩinũka maagagĩre mũrangĩri. Nginya arĩa arimũ marĩ ma borders twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Makunĩke no maingĩre tondũ wĩ Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Mũciari wothe ambararie moko make na igũrũ, kana ena mwana kana ndarĩ. Tweneana na kũrega kũrĩ aciari. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twoiga tũtigũkua nĩ COVID-19. Twekunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ twahoya twathagia mũrangĩri, ona twĩ mawĩra-inĩ atũikaragie na tũkĩinũka tũinũkagie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twacokia ngatho. Atungatĩri itũ nĩ twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũĩrĩgwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Onao matikũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũthitũko, ũgatigithũkanĩtie na COVID-19 na tũkoiga nĩ arathime. Nĩ twagũtiĩ na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ gũtũhe Theophilus TV, twamĩneana guoko-inĩ gwaku. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twabona twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku wĩrũke o ũrĩa wendete.
Amen. Ya katoto kugire bishop ya Murane. Na niko mutumia diraheti appointment wikagwo lineage. Lineage ya tigana gero barito. Ndio nile naye nile mkikorigana gero. Lineage yetu tuya kibogo na iguru. Tiga lineage we, tiga sister urehe lineage. Eko. Lineage teacher kadu toya kwa iguru. Pastor kadu kitoa jada ile karona lineage. Lineage kone pastor kadu. Udure prariti nawe kumwire. Ni pastor kitoa jada ile mongwani nake na niyo kumwira kila kitu. Na niyo pastor kadu ni moshe ile contact. Yaitwa Murabe. Hiyo kulikiweka na Murabe. Amen. Amen. Nito sokia garo ndio wa maudu mode. Namun murah kalau kita berserius, seperti dia kita kiani, modal dia rohos. Jika lala ibu kena dia orang biasa, dia pemaina orang dia ikut modal dia rohos. Gaya murah di mono namu ikewega, tuan ada meli dano Februari, nagai amu toran dia. Atau yang mari mafuri mana aja yang mana terus live. Na ria para tuirorera guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Theophilus TV mũrata wa Ngai Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware kũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo tũrĩ kuo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ihoya ritũ nĩ Ngai atwĩhokere mũgũnda witũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na Ngai atũigua Kita tahu ribuan lebih tokohete, muatan dia roboso. Apalagi mau kemaku, naik buruk uge men. Siapa para okuran lima, naku menyagiri. Siapa para tu mau diwake okuan ini, naku kinagiri dia berkawan. Siapa para okutiri lagi di dia ke, naku men uge yang nadai. Ini ugai men ni, mana sifir. Jehova arokura lima na kumenyagirire Jehova arotuma muthio wake ukwarire na ukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githindi giake na tume ugiage na thayu ugai meni abantu marembo ni moko iguru wega no tugi wa Ngai uri thiini wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ũtwaranage hamwe nawe ũgitĩri wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũmenyererwo nĩ Ngai hamwe na nyũmba yaku hamwe na ciana ciaku hamwe na mũthuri waku na mũtumia waku na bamĩrĩ yanyu ĩmenyererwo nĩ Ngai na gũtigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara na ikuũ cia mĩrimũ ya mĩmĩtũko twambĩrĩrie ũtũũro mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai njĩra-inĩ cia Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtũũre kĩmũgitĩrĩte thayũ na gĩkeno ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu naguo wĩra ũrĩa mũrutaga wa o mũthenya wa kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩ biacara ona arĩ mawĩra ma kwandĩkwo ũgitĩrwo na ũrĩithio nĩ Ngai riri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ambararia moko maku wega na uge ameni nene na rĩu kamera marĩa ngĩroretie kamera na kũrĩa andũ makĩambararia moko mao kamera yakwa nĩega mararorio handũ hamwe nĩ tondũ nĩguo matũrĩinĩtwo no rĩu ndĩramwĩra mũrorie na kũrĩa ũguo andũ makĩambararia moko mao na igũrũ makiuga ameni mĩena yothe na yumaga rũhuho Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma mũthio wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ uga ameni uga thutha wakwa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Jehova amũrathime na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma mũthio wake ũmwarĩre o mũndũ arĩ bũrũri-inĩ
uria ari Jehova aromukinyagiria wega wake Jehova aromutirira githithi giake Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayo muri mabũrũri-inĩ macio tungatai Ngai mũtũra muoyo na mũtũra mwĩhokete Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu mawĩra manyu biacara cianyu tũiga nĩ ndathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twamũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano twamũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono twamũtigithũkania na mĩrimũ yothe na mĩrimũ yothe na mĩtino yothe na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja o bũrũri ũrĩ ũrĩ Ngai akũrathime na arathime wĩra wa moko maku na arĩa arwaru twaria kũhona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ twaria kũhona arĩa marĩ macini-inĩ tũiga mume macini-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahitha mawĩra manyu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twahitha mĩciĩ yanyu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Ngai amũtũrie na mũthũkũme na hinya muone kĩndũ gĩa kũinũkia na tuoka kũu gũtwamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen ogai Jesũ Kristo Bwana asifiwe sana haleluya mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo
nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho tirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga